Muthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Niria wanyonire kuoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini, nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba, na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Riria wanyonire kuoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure marina jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutiri muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire, munabii waku Musa na nyoka ciao. Gutiri muti wa bara muhariririo, nomwe wa gutukirira ukagacira. Riria wanyonire kuoya nidakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Nikuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Bara wanaotanira nicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia nicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria nicinyonetie, tituguturagia andu
gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andu gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu gathaitha Ngai. Mwathani nĩ tũragũtĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ ũga tondũ mũthamaki nĩwe watũnirie kũhoya nĩgetha mũthamaki tũgwĩtage nĩgetha mũthamaki tũgũkayagĩre nĩ tũramenya hinya mũnene wonekaga na tũmenya mũthamaki nĩ ũharĩirie mũthenya ũmũthĩ nĩ waũthondekete nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtwarĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũthamakĩra nĩ tũmenya mũthamaki uge kũkĩna hinya kiuge mũthamaki no hoti tũmenya mũthamaki maita mothe twagũcũthĩrĩria nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ ũga tondũ agũtwenda nĩ ũga tondũ agũtwĩciria nĩwe woe nĩ gwakwa mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩwe mũthamaki hinya waku nĩ ũkonekana na maiko makonekana awatwatangatha rĩera rĩrĩ nĩ twaritheria mahinya mothe ma ngoma maroho mothe marĩa mũndũ nĩ twamakiria twatangatha wega waku twatangatha rũirigo mwathani twandĩkĩria manipulations ciothe ciaku ma twacikaria magongona mothe marĩa mũndũ nĩ twamakiria mĩario yothe koritũ kinyumĩra ũmũthĩ nĩ twamĩkiria magongona mothe ma thakame maroho mothe ma majini maroho mothe ma ũganga nĩ twamakiria mwathani kuna andũ makoretwo makĩgiĩka makĩhoya mwathani na makanemo nĩ kũhoya makĩmatia na hinya wa kũhoya twametĩria hinya wa kũhoya gĩmũthamaki maragi ũtukũ makaroga bara itaramenya kũrĩ ihana twaria rĩurigo mwathani twagitĩra nyũmba ciao twagitĩra mawĩra mao twagitĩra athuri yao twagitĩra andũ arĩa metanĩtio nao mwathani twatangatha gũtirĩ foundation njũru ĩkomauma thutha gũtirĩ mĩthingi yakwa ĩkomauma thutha twaria hinya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaria hinya wa ũriũkio twaria hinya wa mũtharaba twandĩkĩre andũ aya nĩo marathimĩte andũ aya nĩo mahotanĩire andũ aya nĩo makinyũkĩrĩtie andũ aya nĩo mekĩte maũndũ manene andũ aya matikagiĩka rĩngĩ ona matigũtangĩka rĩngĩ mwathani arĩa marĩgwo Jehova mena mĩrimũ tũingata mĩrimũ ĩyo yothe tũingata maruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao tũingata maruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao tũingata maruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao in the name of the Lord Jesus Christ oh God mĩĩrĩ yothe ĩkoretwo kinyume na ciana ciao kinyume na biacara cio nĩ twarega mwathani wega ũcirie tũhũthĩre ũmũthĩ reke guoko kuonekane na hinya waku thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia Amen. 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 Thank you so much. Rĩrĩ wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ranjĩrorera rĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera rũcinĩ rũrũ na hwaĩ-inĩ ũyũ na mĩaraho ĩno kũringana na bũrũri ũrĩa ũratwamũkĩra ũrĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo wĩna ithuĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 12 mweri wa Februari mwaka wa 2026 na rĩu nĩ kuga Februari atigia kĩndũ thikũ 14 plus 3 thikũ 17 nĩgetha Februari tũmiugĩre ũhoro mwaka ũhenyũkaga ũguo na koguo no wega ũgĩikara ũgĩbangĩte wega ũmũthĩ tũkĩrĩ na tabarĩra as usual every single Thursday tũkoragwo haha negetha tuthie na mbere na gũgũthomithia tuthie na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩ tuthie na mbere na gũthoma actually gĩkĩko gĩkĩrathi na koguo no wega ũgĩũka wĩna diary nĩ ũndũ wa noti tondũ harĩ verse nyingĩ mũno ũkoragwo kĩoya na ngwĩhoka nĩ ũcokaga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgagĩcirutwo tũgathiĩ na mbere na gũthoma tondũ nduga gĩthomo gĩkĩ gĩtithiraga na itihĩrĩ gĩgathira tondũ no Kristo acokire na the more arathoma the more rohiga the more ahinga mĩrango the more mũtũrĩre waku ũragĩra kwanja hau kwanja point wa gũthona hinya mũno the more arathoma tondũ mĩrango ĩyo no ũrigwo ũrĩa hingagwo ũtathoma niĩ kwanja ũmũthĩ thomire verse ndona thĩinĩ ndamĩona aya ndathoma verse ingĩ ndona ngadie ndamĩona thomire Akolosai mũharu 12 Paulo agĩcokeria Ngai ngatho akĩandĩka marũa marĩa akiuga atĩ mwathani no ũtũmĩte tũkona igai agatutua andũ athingu igai rĩrĩa andũ arĩa athingu rĩkoragwo theri-inĩ inheritance of the saints in the light igai rĩkoragwo theri-inĩ so koguo ũtheri ũrĩa ũtarĩ naguo barothi wa igai rĩaku ndũngĩwamũkĩra so koguo no nginya ũkorwo na ũtheri wa igai waga ũtheri wĩna igai no ndũngĩrĩamũkĩra so kwĩna andũ magaĩirwo nĩ Ngai kwĩna andũ kwĩ indo nyingĩ mũno mahetwo nĩ Ngai no matiraciamũkĩra to matirĩ na ũtheri ũcio tondũ ũtheri nĩguo ũtũmaga ũgae light
na nikio nginya Ngai akiumba ambire gwita utheri mbere na nikio nginya matharaita maria twihumbaga metagwo matharaita motheri. So it is all about revelation. So kindo te no gurio wa kio ndungi enjoy na nikio mariko mugite wamenya ma ni gukuraga koguo utoi ndingi gukura. So no hell promotion na kodo yo theri wa promotion kwisha. In fact mariko mugite light is a row he topic imode ko ufudithia haha how to operate in the realm of light. That's a dimension ya hinya muno, the realm of light. Gwira more than ndirafatara kuingira. In fact guthoma the 14 principles of light. Ngai ni mwega. Ndikithizo akinya kuuri aiko Ngai ndo gwithukijia toru ri ithomo iria thomithanĩtie ona kũrĩa CCI ri nyingĩ tũtirĩ twacikaba haha ona tũtigũcihutia na ihenya. No rĩu ndũrĩa ũngenagia nĩ atĩ tarĩu gĩtu gũcokera kĩndũ wathomithĩtie kũrĩa gĩgũka na dimension yake. Yes, that's true. Ona iria tũhunjirie kĩgoco radio-inĩ kũrĩa andũ haha mataciũĩ na ndiũĩ mageka atĩa. Ũrũgama tũrathire mathiko handũ hangĩ mũhunjia ũngĩ ararũgama arauga oneva Cephas ati hi kata kĩndathimire hĩndĩ aririe nderi ndoire ndoti icio ngĩthiĩ kũrutana kanitha-inĩ nderi rĩu nĩ mĩaka 2019 nĩ mwaka ũrĩkũ kwanja na kũu gĩcagi mũhunjia ũcio atauga atĩ oire noti icio mĩaka 6 mĩthiru. Imagine na nderi nĩ atũrathimire we we nĩ atũrathimire nderi na mũkĩndũ cia tũrathimire mũno. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ wathoma ũhoro wĩgiĩ nderi na nĩ tũthomithĩtie haha tũramisi maũndũ maingĩ mũno. Kaba ũngĩmenya ũhoro wa nderi Baitha kaba ũngĩmĩthiĩ through ona kaba ũngĩmĩetha we mĩcarie ũmĩethe tondũ ĩ gũkũ mĩthambo-inĩ wetha nderi nĩgetha ũmenye twaririe atĩ ũhoro wĩgiĩ nderi. So karibuni sana kedemu appreciate andũ igana ona arĩa makĩrĩkĩtie kũingĩra nĩgetha rĩu tũingĩre kĩrathi na inyuĩ hamwe. So thank you so much kuri Ann Kimani aroige gũkũ Regina David ndakuona. Thank you muno Cyrus Karaoke Gladys Maine gũkũ Gena Glorious hena Mary Njau Hana Karuga na kwa we mugeni ukauga ndi mugeni gũkũ nĩgetha tũgakĩmenyaga ageni rĩa twĩ nao. Ruto Beth Benta, thank you Bramo. Saranjogona Wanjiro, Nancy Wajiro, thank you. Betty Karanja wa Goido Ngorecho, Joyce Nyoro Music, Jane Morungi, Tabitha Wanjiko, Ndona Modo Gweto, Jen Kibe, Hena Masi Washuka, Vicky, Jackie Duncan, Tabitha Mathenge, Modogeto Lusengoge, Milka Koi, thank you mono Jane Wawero, Hena Zipishi Rwarigo Oko, Elizabeth Njoroge, Bramo, thank you. Hena Modoleto Modogeto Estawanja, thank you. Nedona Evangelist Michael Eunice, asante sana. Thank you mono makilia Veronica wa Mathayo na eneda kuona goko Seattle videography. Cyrus Karaoke, asante sana. Thank you mono makilia Gateway Star na dona mudogo eto Josie hena Josephine Jelly nake goko mudogo eto Elsie Mother Mugatha hena Rita Michael gatagate kando angĩ arĩa maratwĩrorera mahinda-inĩ maya. Asanteni sana na karibuni sana. Dino na andũ ta Joyce Joseph na arĩa angĩ na rĩngĩ no megũthiĩ matũjoinĩte na mũndũ ũngĩ wothe ũtarona gũkũ ũndũ wĩtwo Gladys McCormick na Lucy Kimani mumete nĩgetha moke tũkĩigue kiugo mahinda-inĩ maya. No rĩu rĩ mbere ya tũkĩingĩrĩte no wega ngĩkũririkania thabarĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center na njokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ andũ arĩa matũgeneire na kũrĩ andũ maroka harĩa nduka-inĩ magoka tu moka kũgeithania makĩonaga showroom na gũtap anointing ya kwambĩrĩria gwaka. Kũrĩ mũndũ arangithirie magũrũ hanjĩra unaona gũ darangithia magũrũ showroom-inĩ ĩno rĩu nĩ ngwambĩrĩria gwaka hatu mamenyete ũhoro wa nginya declarations mũno ni maracirutithia wĩra mũno he mũndũ kũnjĩra rĩu ni ituhetwo nginya rĩu ataribu kuigima ndĩ nacio rĩu o harĩa rathiĩ na cigana ona ona Evangelical Michael Eunice harĩ akĩhoya kũrĩa rĩ acihingũraga thimũ-inĩ
Na mwethire kaindo mwire. Akoro gwe kindu kiega ne declarations. Frodi odirikani tando no. Yakoragwo guteni. Odirikani tando Frodi no meaniketwo na ke haha. Omenye nega na eyo ni topic ende utana thino wa kia thino wa Zoom class. Ate turamenyerete kuhoya ta thijeri. The priesthood prayer. Omenye he kingship prayer. Na priesthood prayer. Priesthood ni uriraga mwathani ndirikana mwathani he hinya mwathani wiko kareke ciana ciakwa mwathani tu ndirikana oi mwathani ringwo ni tha iyo ni priestry na muthĩnjĩri Ngai ndathia kurwa bara muthĩnjĩri Ngai ndarwa bara athamaki nio marwa bara ndũngĩthie baruthi gũkũma ndaimono na priestly prayer no nginya operate na kingly prayer athamaki nĩ kwaria maragia na president agioka ate njira eno aje kuga ate riu njira eno ruto komeka atia niki ni uge njira eno ndauga kuma riu ithondeko akaria kiugo tu so kings ma operate na decrees and commands eo ni level ya thamaki so hede tura shift kuma level ya gutira tugeithanirira eva tugika atia tukaje go command ni level ya kings na mariko mugite haria kio kia muthamaki kiri he hinya ru eyo ne revo na nikiro na Jesu Kristo athi yake hoera kando 12 hours wiki no ka mbere andu ndahoyaga macio manene niguo tangathaga no ahona witike ko no ahona we no ohorwo ugu ni gwatangathaga tando ahoyaga priestly prayer wiki ufatie ku energize na priestly prayer no command na kingly prayer ohoe kabisa weterie hinya ta muthĩnjĩri Ngai no watu gwatha kiundu arieta muthamaki nekio declarations and decrees they are for kings. Wow. So nekio rona umuthi declare declaration tene turekera hau igana rimwe ukerikia ni rigwa kaundu kaigwa wi munogu kaigwa uma bara dikani ureketi igana rimwe bro kaigwa kana rakinya sama itaiki ngwire na nisi declare ngena no njathire ndereba Nigatha ona tutotara mwana cukuru ri athia ndigio ngari ni oina na mwana kirathi kiu ni kiroka wega rikoguo ona nginya tariu ona kuhuthite muno na wahingura wira haria rucini alafu kuna declarations ya biashara etaru muthi tumana declaration andũ mokora to indo nyumba ukagora thura ku nyumba be itakuaga dino hoita thiraga declaration cia umuthi ciuma cia koraga indo icio ita imagine koguo ofati kora no murimu ukwa declaration cia murimu ugatangatha na andũ mahonete Wow, anyway, tafari ya muthenya wa muthi rugamirwo ni Express Terrazzo and Tile Center na ngugaga ni gucokia ngatho ni undu wa andu aria matucerire kuria kwa showroom ria turahingurire ya tiles na thank you muno makiria ma engineers maria mokite andu aria ingi maraka aria mokite aria mahurite thimu kuma nja wa bururi ona guku locally makienda kumenya uria turendia tiles uria turendia terrazzo uria turendia sinks na showers na cioro ngatho nyingi muno makiria ungifatara ni hihi ni urambiriria mwako waku kanona already we process ni ya gwaka we mwako-ini already ni kurekererio rarikiriria Ngocia ni mahinda mega muno makuhura thimu kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center ona kana kungihotekeka tu ni handu haragithie kana ni handu hatai na iriga muno no wikinyie ku nigetha uthiururuke ucagure ekono ni tairu iri uri ndo mbica ya kuona tita ya gutumirwo wirehewe mwenyewe ukiwone na nigetha wirorere wega utige wa cagura tucoke ithio tukurehere murigo twina rori ni undu wa gutigirira ati terrazzo icio kana tairu icio ni cia gukinyira site ni yaku ono korwo wi kundu kuraihu turathie thiini wa county ciothe 47 thutha ici turaria rorio kundu itago Githumo na irathire ira nigetha icoke muthenya wa rucio nigetha twarire mundu ucio nginake kugutira makania wi haraihuha gutire handu tutangiuka Express Terrazzo and Tile Center mathogora mao ni affordable na gukire na discount nyingi muno irathie na mbere na koguo iko ni ukwenda kwaraniria nao nigetha umatumire measurement uthondekerwo quotation kana matume mafundi
okuya namba ici 0798333000 0798333000 kana uhure 0798008008 nigetha warie nao mwaranirie muterete na nigetha mufangane na wira ucio wambiririe immediately ungimacerera haria Eastern Bypass ile ya Kamakis o haria uguo past RFH RFH hospital mita 300 kuma hau ni ukuingira hau na ni kuona signboard yao ningĩ ũngĩmahũrĩra thimũ kana ũthiĩ kũrĩa kwa Google wandĩke Express Terrazzo and Tile Center nĩ ũkuona pini hau ĩgũgũtwara nginya nduka-inĩ wetekera kũmĩrũmĩrĩra maũndũ macio magĩkorwo makĩrĩ mega ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Kisaju turaruguririe project ine na muno makiria na Mr. Maina tondu ni turenda andu make riri ni ihinda ria gwaka na mwaka turoigire tukwenda andu make muno na nikio na ithuĩ twĩkĩrĩire muno gutigirira turendia buroti cikire kundu very prime na kundu gukire na andu angi majirani makite na nigetha wathie hau nduratinda ũkĩng'ang'ana ni design kana kindu gĩgwĩtwo design cia gwaka acha ona plani nduragieka ona no wera jirani ndenda plani ino ya gwaku tundira kanyumba taka kaku ndona gathakara ona kana omwitie plani yo negera engineer nigetha modify aguthondekera hikindu kiego na makiria na kugwe ko ni ukwenda kuigira buroti kuria mansion arcade niguo kureto project yo irendio 2.6 million 50 by 100 in size ne toirigete o buroti na individual title shirare buroti to erofu itigarite buroti thathatu na tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe urathie na mbere na kwigwatira na nĩ tũĩ andũ ingĩ nĩ marenda gwaka mĩciĩ ya retire turenda nĩ andũ ingĩ nĩ marenda gwaka mĩciĩ ona moima nja wa bũrũri mone ha gũikara na haha nĩ handũ hega tondũ tũraria ũhoro wa mita 300 kuma barabara ya Rami hena mũkawa wa Riri ũkorwo ndwendete ũhoro wĩgiĩ kũruga kana ũrĩ cererwo handu ha kuruga no kuhura thimu muka urugithia ngũkũ kienyeji kiega ndigwĩtira ngĩhweta ũhoro wa ngũkũ mũno tũ fasting no rĩu rĩ kũngĩtuĩka nĩ ũgwĩtugĩrĩrwo rĩ nĩ ũrĩtugagĩrĩrwo rĩ no kuondo rĩ ondaga hau na nĩgetha ũkagĩa na mweke ũcio wa kũhota gũkĩinũka ũgagĩkora irio iheu maũndũ macio makorwo me mega kũgwĩko nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ deposit ĩrarutwo mbeca cigana na terms cia mĩrĩhĩre ũhoro wĩgiĩ installment nĩ ihinda rĩigana iko icio tiragweta rĩera-inĩ tondu ici ti buroti nyingĩ na mũndũ wothe ũngĩkorwo interested ũngĩũka inbox nĩ ũkũheo details icio na nĩkĩ tũraiga kũgweta tũtingĩenda gũkũhingĩrĩria na terms nditũ turenda twaranĩrie nawe tũiguithanie na nĩgetha ũingĩre hau tondu nĩ turenda wake tũtingĩkũgirĩrĩria wake na mĩonere yaku ya mbeca ũrĩa hana tũrawaka na plan yaku 2.6 million wetwarĩrie tũbangane deposit tumenye kĩrĩa ũkũruta na haha nĩ harĩa njugaga akũrũ biũ nĩ wĩrirĩirie gwaka Kenya ũkoriganie na itonga iria ingĩ ciakĩte handũ haha tondũ cigĩthiũrũrũkĩirie haha 50 by 100 in size oya namba ya thimũ tũbangane 0798 008 008 kana 0720 203 721 iyo nĩ ya Mr. Maina no ũmwarĩrie kana ũnjarĩrie nĩgetha tukihote gukigwatira kanyamũ haha na ndugakiriganirwo ati no ugera kurihira reverend ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkorwo nayo mũthenya wa Thursday no twaririe kũhetũkĩra 0798008008 no tu WhatsApp no tu inbox akoni kwenda kũmenya ũrĩ ithaa rĩa kerĩ rĩrĩhagĩrwo no ũrĩhĩre show ĩmwe no ũrĩhĩre mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ ona kana mwaka mũgima tondũ andũ ta Mr. Maina manarĩha mwaka mũgima na hau nĩho grace yakwa na yake citiganaga anarĩha mwaka mũgima akaigĩrĩra mwaka mũgima ũguo na no na kũrĩa kanitha-inĩ tũgĩaka mĩrango igagĩrĩra kwĩmĩra mũrango no nĩ entrance ciarĩ nĩ ambuku ĩkoguo ũngĩkĩenda exactly ũguo ũngĩkĩenda gũkĩgwatĩra ithaa rĩu rĩa kerĩ uge ndĩrarĩhĩra mwaka ũyũ wothe nĩgetha irathimo iria andũ megũkorwo makĩheo ngakorwo na nĩ ndĩraciamũkĩra. It is still okay. No aria na ithuĩ tukira 0798 008 008. Shokereria. Kwaja bro the mũndũ aigua kiuga hakonya ndona ena point we. Ati akiuga niki utaramekirira kiria ati icio cia kiria ri cia deriri uciekera fresh. Oh. Na ndona ena point we. Ndona ena point by the way. Utige akiugirio nginya mukindu. Ningĩ bende tondũ bondithirie. Tondithirie nderi. Mukindu. Na njuke. Koja njukire kĩngui. Njuke ndociragia ati ena message. Ĩno ni nderi na njuke ndiecirie message. Ona mukindu ndieciragia. Kwaja njuke.
Ta imagine. Nitoko mwikirira. By the way, at least hede ya kiriari. Free time ya studio. Free time ya studio. Nitoko mwikirira. At least reke tando kwe andu thaici ni aru muno. Na kwe andu mangithi gucietha. Mundu ucio naga ni gwetha. Na cia ndeithirie. Cia ndeithirie muno. Koguo ni wega nitoko ciikira nigetha andu mahote gucirumirira. Yeah. Yes. At least ni undu mwega ucio. Rufroti no turathi na mbere na kwiruta maundu mariku muno na ni wega andu matika na ni ngwenda gwetio tukeri maundu maya hindi ya urahoya na hindi ya mundu fasting kwi bara nyingi muno ciukaga kwi bara nyingi Ndojuria oh yeah Ndinyi makugira nyamanyo kugira handu kinya mundu cia njira Deuma please. Ugacoka gukora ihenya. Andu acio ni mateye maguta ma ngari. Baire tando orari okuo ringi ndigio riu kiria. Ndiende akiri garage na ngari irathondekwo sa ndingi guthwo ringi. No uri urakugutha nginya no rwa muroka rigu thina wake niki. Kwa nguite gite na nduthi. Kwanya ndungimurehia. Ni ndio wa postete. Imagine mundu oka nguite gite na nduthi. Gite gia soba seti na nduthi highway. Abu ni anda kwa bateki na kio aingeria gatagati gaitu na Uber. Ni ndamunoria ngimuiguira afu nginya ni tata jimite. Ite mundu na menya ni kiareka nduthi yake. Ngai Gite tigi yake. Kwa na gata bire henya gatigira nduthi na gite hau. Dali license, dali insurance, dali reflector, dali helmet. Ngai ato na no turathie Singapore. Ta imagine nduthi ya hetokete borithi igana na gite kiu. Ni imagine nduthi yetu kwa gite kia sofa set. Ya korwo mundu rarikire nduko twendu wanu. Ta imagine ya korwo mundu rarikire tu na hena mundu tarathiite ona imwe hau na ndanahutio. He mundu tarathiite imwe na ndanahutio. Tiga toguo. No na mwene Uber. Ke ona ni kuhutia ya hutirie ikigwira ngari yakwa. No ngituire tokonde athathiite nduko icio. Icio ni cio bara iria ciukaga riu. Ni mara muno agari gwatiri riu afu we gwakire na igongona rere hau Bruce Mtone hare Roasters. Riu ni thimu iria ndahurirwo ndi hau. Ni andu marahituka makanyona. Hi ndahuo thimu nyingi. Tondu marakona kiria. Ni ndecirege ni riri na ndona post iri. No me ni postaga tondu tuingi. Na dio serious. Ngeciria ai. Kana tatari we. Yake guthirwo wingi no ya mbere kimondoka yonthe. Ni ndoka kumirora tondu ngoda kona tiri nima. Ndona andikiri handu. Ungena bica icio ri uria amondetwo ri. Baithe no wajikeirie. Wajikeirie no skirio kejikeiria. Hedo ni godoni ni serious. By the way kwe barata icio ciukaga ciukaga both physical and spiritual. Na to icio. Yes. Na inge nyinge etc. Tuko tukiaria muno. Njuri uyu. Na by the maundu ti moru riu. Maundu ti moru. Glory to God. Hallelujah. Brother nikio toka hatu tonania atiriri. Hindi andu marahoya. Mahoya ni ma activateaga na ni gukoroga. Makorogaga bara ingi. Nduri andu aya. Ni ro tucigana nginya njuri ciukaga. Hindi marehinga. Hindi urahoya muno, hindi urehinga muno. Ni gukinya ko no arota kiroto. Tonda ko ni kiroto ke haha kia mutumia nginya ndaigwa ndahutio. By the way, message yo ndinamiona tene. Tandu maita maingi mundu wandika message kure WhatsApp ri ni oraga taone nyingi muno. No ruri kwandikite direct. Na mie de funny. Nyonaga cia WhatsApp muno gukira direct. By the way WhatsApp thiko ici ni tuhingura muno. Ni uhingura muno kwanja kairia. Riu ndona ati ararutire kiroto na kuma hau in fact na tareke guthomere kiroto iki nigetha andu maigue nigetha he mundu urahota kiroto haha na kama kata imagine mundu uruga kiroto ki haha yeah this one good morning life I woke up na mark kubwa kwa blessed like blood stain so okira kiroko na maki nyondo-ini yake tari thakame blood stain ndini wa nyondo yake haya kwa blessed like I feel heavy head same side left. Uyo na blood stain ni aigwa bado moto wake ri araigwa ki heaviness ni wa moto wake. Tongue has wound. Same left side of the body. Hand and leg. I feel weak but nimetoka near the job najikaza tu. Angalia hapa ugete after usiku drama na kupuliziwa vitu kwa kichwa yani torture.
utuko ararotire nä indo arahuhagä rio utuko arike kuhwä indo rä agicoka gukira nyondo yake hane ready ruremi rwake nä rwafectetwo mwena ũmwe yani in short ngoma renda kũrehe stroke na nä kä roto na nä kå rota arota na rä ngä å gä tuäria rä ona rä ngä tokorwo narä fasting å gä tuä ra må tokorwo narä fasting rä na kwena iroto nyingä ngoretwo ngä tåmä rwo nä andå må no kana må ndå å cio nä agä na iroto ta ici akagio karigwo nä kä kä rathi na mbere na bũthi nä enda kå ingä ra nä kä gä tåma hä ndä ä rahoya må no na hä ndä ä rehinga nä guo koragwo nä iroto njå ru må no he maũndũ maigana tũbatiĩ kwamba kũmenya nĩ kĩ tondũ ũkĩhinga he level thiaga hĩndĩ ũtarehinga ũtathiaga na nĩ activate-aga maũndũ maya na nĩ kũguo nĩ maũndũ maigana ũna njoke nguonie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngoma akũataki ũtukũ mũno tondũ korwo arataki ũtukũ na ũmenya watakwo ũtukũ mũthenya nginya ũngĩatakwo watũmĩra ũndũ cia gũkũmonita gwaku nyũmba tondũ nĩ gũtũmĩte indo iria tũkorwo tũkĩhoera indo iria akora andũ nyũmba ukaigua ati scorpion ni akora mundu nyumba ukaigua ati guru ni akora mundu nyumba na ni tauni ukarugwo yauma kuna ni tauni na nikana ngora ngari ni ga scorpion no ni angekuonia by the kwanja ndarigirwo ngari ni ngarigwo koimite ku ngari ni tige toguo ni ndio ndona scorpion kwanja tigwo ngari teheo ri na ti kundu rũĩ-inĩ uma ri ati ukigwa kaingira rũĩ-inĩ riria utarahoyaga gatiroka wambia kuhoya ukambia kuona insect ingĩ utari wona kuma rĩrĩa waciarirwo ukarigwo cirarĩ ku cikoragwo ku bũthi tũbatiĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ fasting rĩ ndĩcreataga cioneki na iroto nyambe hũthĩra hau fasting ndĩcreataga ona reke ngomakie mũno tiwe ĩrehaga iroto na cioneki ĩndĩ amĩa ngomakia andũ mũno mũndũ cireke tondũ we hingana no hoya rĩ atĩ kũhinga kũ nĩ kũkore cioneki cikoragwo ciekuo nĩ korwo cihingĩrĩirio no ndũcionaga cikorwo ciekuo nyingĩ mũno ikahingĩrĩrio koguo fasting rĩ yebutagia kĩrĩa kĩrahingĩrĩirie igoka tareke tũthome tathoma thĩinĩ wa Ayubu 33 twanjĩrĩria hau Ayubu 33 mũharu wa 14 twanjĩrĩrie tu hau mũharu 14 tũthome yo tũcoke twanjie kũingĩra maũndũ maigana ũna haha na nĩ ngũkuonia nĩ kĩ gĩtũmaga mbara cinge hĩndĩ ũrehinga na ũrehoya ndenda kuri foundation njega Ayubu 33 verse number 14 amukwaria Murungu nĩ aragia rĩmwe koguo nĩ aragia rĩmwe eni ona rĩa kerĩ ona koguo nĩ Ngai nĩ aragia rĩmwe na akaria nginya rita rĩngĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria no andũ makaga gwĩka atĩa andũ mangĩaga kũrũmbũria that no gatire God speaketh once yet twice yet man perceiveth it not ni ile tazama ka ni kiria ndina kwa kiria producer gani urire ya kiria ni toro Bible study no njega no no wega tugasithomaga nigetha na actually nyona nginya kanitha mugithoma versions ciothe ni nigetha muhote kumenya kiria wengi uri ugite no nginya nigetha riri mundu atagukona mundu anyitwo ni horo cio wega muno rore ino nayo uri arauga kuma Ayubu 33 verse 14 rega tiriri nigukorwo Murungu nĩ aragia rimwe na njĩra ĩmwe na rĩngĩ akaria na njĩra ĩngĩ ona gũtuĩka mũndũ no wage gũkũrana ona nĩ hau nĩ atarĩria hau wega koguo no na thĩna ti Ngai kwaria thĩna nĩwe kwa kũmenya bũrũthi Ngai nĩ aririe koguo Ngai no akwarĩrie akwĩre nginya ũndũ kana biacara-inĩ yaku ona arie ũndũ wa kĩhiko no thĩna no wakũrana nĩ aria koguo thĩna ti Ngai kwa kwaria koguo fasting nĩ wega ũnyitaga fasting ti kũretwo Ngai arie ati Ngai agukirite uguo atowe hinga karia atowe hinge ne ati atereire we hinge riasa ndogaliga ndirwa we mwana Ngai ni baba koguo ri we mwenyewe ri mwana waku ni rabatara te hinge umwarerie ati nigetha aiguo kiaria so waragiria mwana o kahinda gothe no gwika mwana nderia anegia na kuunja kana na kubarabara no arie na age kuigua ni uraria no angigukuhiriria agukuhiriria niko haya kumbe baba ni aragia no eko ni akurehiriire koguo fasting kiria ikaga ri yeftagia kiria kigiragia tuigue Ngai tondu Ngai ni akoragwo akiaria na niko tareke ngomathiki ngothaki hanini haya tasokera vasio ringi uigwe sokera vasio ringi uigwe oyo tu na version hiyo ni ataura wega reke yuke na version hiyo
nä gå korwo må rungu nä aragia rä mwe na njä ra ä mwe na rä ngä akaria na njä ra ä ngä koguo no arie na njä ra ä no no raundi ä no ä ngä rä weterera aria na njä ra ä rarä tie nayo rä akaria na njä ra ä no nau nä ho thä na witå koraga acio nä guo thä na koguo raundi ä no akoe kwareria family-inä yaku akonie nyåmba no me nyåmba ä ragomä ra family no raundi ä no ä ngä akonie må gå nda tondå må gå nda bado nä family no ruwe weciria atiriri hau no mugunda ino ni biashara na no aria na njira ino kana aria na njira ino ingi no mundu akagwika atia hau niho ndirenda naho na ringi akaria na njira ingi ona gutuika mundu no age gukurana ona gutuika mundu no age so thina witu ti ati ngai ndaragia na reke thekie mundu wothe raturora haha gutiri mundu taragirio ni ngai no mundu mothe mohonu ni aragirio ni ngai koguo mundu akanoiga ati ndari gutiri mundu taragirio no na andu othe me haha ngai nya maririe no na nginya barothi ngai ekwaririe nginya hoi ni akwaririe gutiri mundu taragirio ni ngai thina ti ngai kwaria thina kana umenye kana aririe tadu nginya rucini ni atwaragiria na nikio nginya Jesu ugire atiriri o rucini ri mwathani ahinguraga mato haya tareke ngutheki augire o rucini ahinguraga mato makwa ogo niguo Jesu ugire nigetha muigwe koguo ni aragia no ruthina tabo thome hau nigetha ngonie fasting kire teithagiria hau uguo tuthie na mbere o hau tuthie na mbere hau rimwe akaragia kiroto-ine na kioneki-ine getuko koguo nä rä mwe ti hingo ciothe koguo rä mwe akorä na kiroto-ine kä rä a gä tuko na kioneki kia må thenya rä rä andå mahä tä two nä toro må nene marä å rä rä no amarä rie matå-inä mao agakwareria kä matå-inä mao na mamakie nä guo makanie naigua akå makie agå kanie koguo no ke kä å ndå akå makie tataru barothi to no ke auge riu ni ngari yako nä rahutirio hau na rä ngä ngai enda gå komakia niki rä ngä he kä å ndå kä na hau mbere ngai kona no ambe akå rå gamie ngari yaku na njä ra ti å gå tå ma å rå game nä å hutio tondu akũhutio ndwĩrũgama rĩngĩ ngai nĩ arakũgitĩra na hau mbere rĩngĩ no nĩ he handũ ngĩthiĩ na handũ hau wone kĩũndũ kĩũru makĩria ngai akũrũgamia haha ahũthĩre mũndũ ũcio boda boda kĩũndũ kĩu nĩ ndeciririe mũno tondũ ndathiaga gĩtengera ngĩũria atĩrĩrĩ ndirĩo tondũ ndaikaria hau ta ithaa na nuthu rĩ ngai angĩkwaragĩria nginya na gũtigwo ũngĩgĩtigwo nĩ ndege na nĩ ngai ũrakwarĩria ndege ĩyo ĩthiĩ gwe ũngĩgĩtigwo nĩ ngari ĩyo ĩthiĩ gwe ũngĩkĩaga gũthiĩ mũcemanio fulani kũgĩe kĩũndũ na ngai ndekwendaga ũthiĩ so no ũreciria aca ũhĩtwo nĩ toro na nĩ ngai ũkwendaga tondũ ngai ahũthĩra kĩũndũ kĩ saitani gũkĩrehete no ngai akĩhũthĩra kwa wega to saitani areha kĩũndũ ngai akĩhũthĩra kwa wega koguo he maũndũ Paul augire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire ahunjĩrie Galatia tondũ nĩ arwarire so he kũrĩa athiaga kũhunjia so akĩrwara arwara arĩ agĩikara Galatia akĩhunjĩria Galatia ti kuahunjagia no hunjie tondũ nĩ arwara koguo ngai akĩhũthĩra kĩũndũ kĩrĩ nĩgetha kinyĩre kĩ so he maũndũ matũhanĩkagĩra na tũgeciria tu nĩ ngoma no nĩ ngai wa kũgitĩra handũ ona ũngĩgĩtwo handũ ũthiĩ kahũa ngai atũme ndũgathiĩ ngari yaku ĩthũke njĩra ĩni mũndũ ũcio ũkorwo uma na njĩra njũru egũkũharĩrĩria kũhe kĩndũ kĩũru ngai akũgitĩre cai ũcio uma na kĩndũ kĩũru kana no kũhetwo gift ũgũkuĩrwo gift ĩtarĩ njega na gift ĩyo ĩgũthũkie na andũ mamenyerere gift mũno ĩni kwanja season ta ĩno kĩgatũma njuge ũguo season ta ĩno harĩa tũrĩ ĩnĩ rĩ nĩ rĩ mũthenya wa kĩrĩa Saturday mũthenya 12 Saturday mũthenya no menya kĩrĩa nĩ njũ no ũnjũrie kĩitamena menya mũthenya ũyũ na wa kĩrĩa so na bebe ũngĩrigwo atĩa bũrũri no ndigwo tondũ ndifokacaga na mũthenya ũcio wakwa ndĩmuonagia wendo ndukũ ciothe Valentine to mũthenya ũcio thĩna nĩ ũmwe mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo na rĩrĩ tiguo ti mwega tondũ onokorwo nĩ ũfokacaga nake hingo ciothe nĩ metagĩrĩra igũa nĩ ũkorwo karenda-inĩ aca nĩkĩo na thirikari ndigũci nĩ ũĩ kinya karenda ndũĩ mũthenya ũcio thĩna nĩ ũmwe ona ĩkorwo nĩ ũmuonagia wendo hingo ĩno ĩngĩ ũroaga ihũa rĩu nĩ akwa expect he kĩndũ ũkũmũgĩra nakĩo ndiũĩ nĩkĩ bũrũri thĩna nĩ tradition na ndĩrĩria andũ nĩ tũgũbatara twĩtie tradition ingĩ tondũ kĩrĩa kĩratũgia nĩ tradition
ndĩrabundithia ũhoro wa thiomi mũthenya wa ira ndĩra thĩna ũrĩa andũ menaguo wa gwĩtiga kwaria na thiomi nĩ tradition atĩ ndaria na thiomi nĩ ngwĩuga no ndeoria andũ no akwĩra ciaku nĩ cia gũtaũrwo tondũ ti andũ othe mena thiomi cia gũtaũrwo ciaku nĩ cia mahoya ndũrabatara kwĩuga in fact cia mahoya nĩ cia kwĩuga tondũ rĩuga kwĩ Ngai no tradition ĩyo tũkoretwo nayo nĩyo thĩna so rĩu tradition no nginya ũgũrĩrwo kahũa Valentine ĩyo nĩyo thĩna ĩyo nĩyo thĩna tafadhali wa dada ti gwĩtagĩra ihũa Valentine tondũ nĩ mũkũha nginya mũthuri waku akũgagĩra Valentine mwaka ũgathira ndakagũra rĩngĩ nginya Valentine ĩyo ĩngĩ wani nginya thirikari ikenda gũsabotage kokaja na kũrĩ ũtarĩ waheo ihũa ta rĩu rĩa mbia ndĩrarirwo ũrĩa mũthuri arorete gũkũrĩa ndakora tũhonoketio no nĩkora senjiro ndĩakĩrwo rĩu ĩrekĩrwo dollars ndĩronire rĩekĩrwo ĩrekĩrwo dollars rĩu koguo ti kũhonokio rĩu nĩgũtwarwo level ĩngĩ tũkahinyĩrĩrio biũ menya ndora kwanja nĩ kũnjagwo koguo no Ngai no arie umothio heo gift teo yes ucererwo agucerithĩrie yes koguo wacererwo we mwenyewe ri wĩcirie nĩ gũcererwo no Ngai we mwenyewe ri he maũndũ ekwenda gũgũteithia he kĩũndũ ekwenda gũkũhonokia kuma kũrĩ kĩo na nĩkĩo ndũgire atĩrĩrĩ ti ũndũ wothe nĩ wega ũthikĩrĩria na nĩgũtarĩria maũndũ ma mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ wega hingo ciothe kĩũndũ gĩoka-rĩ ndũkambe gũteng'era kũrakara ndũkambe gũteng'era gwĩka ũndũ na marakara tondũ rĩngĩ he ũndũ Ngai ekũhonokia onokorwo nĩ kwenda kũiga biacara wiki ĩno wone no wacerithirio ndonaiga mweri uyu na ringi Ngai arenda wige mweri uyu ungi na hena gitumi na kiene ringi ukore harenda kuiga ri ne cia hea mweri ucio Ngai ahonokia biacara yaku so koguo Ngai ni aragia na njira eno koguo bũrũri kwenda gũkũnia atĩrĩrĩ thĩna rĩ take tuthiĩ Isaiah 58 mũharu wa kanana Isaiah 58 yes 58 ĩrĩa tugĩte aragia ũhoro wa kwĩhinga na hani ha bata mũno nyite wega mũno yugĩte hĩndĩ ĩyo tũrehinga-rĩ na Ngai agĩtarĩria kwĩhinga kũrĩa gwa bata rĩ na nĩ wega andũ manyite-rĩ 58 verse thoma verse 6 ũcoke ũrũge verse ya 8 nĩgetha manyite nĩ fasting ĩrarĩrio handũ harĩa kana mahoya verse 6 yes rega atĩrĩrĩ githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire ti kuo gũkũ kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu na kuohoraga mĩkwa ya mĩtĩ ya ngingo ona kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda nayo mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange okay mũharu wa kanana hau nĩho ndĩrenda hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgaitĩka gũthera o ta ũrĩa gũtheraga rũcinĩ ase nĩguo ũtheri waku ũgeka atĩa ũgaitĩka gũthera koguo fasting ĩtũma wĩke atĩa ũtherũkĩrwo nĩ ũtheri nĩkĩ ũtheri ũkaga gwĩka atĩa barũthi gũtũma wone kĩndũ ũtaronaga koguo fasting kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ gĩtũma ũgĩe na ũtheri ndũkariganĩrwo nyanjie na ũkwĩra atĩ nĩkĩ kĩramakia mandĩka ũgĩte inheritance yaku ĩkoragwo thĩinĩ wa ũtheri-inĩ koguo kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ũgĩe na ũtheri makĩria nĩ kwĩhinga koguo ũtheri wagĩa-rĩ wanjagia kuona maũndũ ũtaronaga koguo fasting ĩtũmaga wone maũndũ ũtaronaga koguo he kĩndũ kĩrarĩ haha no tandũ hararĩ na nduma fasting yebutia nduma ĩyo ũgakĩona wega bũrũthi haha no akorwo nĩ njigĩte tablet ĩno haha no kwĩna nduma ndiramĩona no ũtheri ũyũ wekĩrwo rĩ ndĩmĩone so koguo ti atĩ ndiuma hau yuma hau no tandũ hauma na nduma ndingĩamĩona no rĩu ũtheri wakĩo rĩ ngamĩona so ti ũtheri warehe kĩndũ kĩu ũtheri nĩ expose kĩndũ kĩu kiuma ho kĩrĩa gĩatũma kĩmenyekane rĩ nĩ ũtheri koguo fasting ĩkũrehagĩra ũtheri ĩgakuonia maũndũ marehithĩte meho na nĩkĩo wonaga nĩngũkũmakia mũno tondũ kĩ andũ thaa ici meciragia nĩ mahonire no thĩinĩ wa subconscious mind matirĩ mahona nĩ kũhumbĩra mahumbĩrire ndona mũndũ hĩndĩ ena depression kũrĩa arĩa mũno ona na stress arĩa mũno nĩkĩ tondũ kũrĩa kũrĩa rĩ kũrahumbĩra maũndũ ti gũthira mathira na nĩkĩo mũndũ uga atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ndĩ na stress akethie nganyue so mũndũ ũcio rĩ arahitha maũndũ thĩinĩ wa subconscious mind koguo matinahona mũndũ ũcio gũkinya kahinda ehinge kũrĩa na hoe kĩũndũ kĩrĩa nĩ gĩkaumĩra tando fasting nĩ ũtheri o expose ga maũndũ marĩa mothe ũhithĩte thĩinĩ wa subconscious mind angĩkorwo ka boyfriend ũhithĩte thĩinĩ wa subconscious mind ndwadirie na ũndũ ũcio ndwa break the soul tie nĩ ka manifestaga so no ategia kũrota hĩndĩ ũrehinga ũkarota he mũndũ ũrakoma nake no kona nĩ ex tando ex ndũrĩ wa mweftia akorwo thĩinĩ wa subconscious mind yaku angĩkorwo he trauma wagerire na trauma ĩyo ndwahirire
maybe ndwathire therapy, maybe na ndwamehoire turume ni ku affectaga undu cio uhithete thini wa subconscious mind. So hindi ya wehinga ri utheri uria watu wakwara ri kiundu kirege subconscious mind ni kiumagira, na most of the time kiumagira ginya kiroto-ini. So ni ukorwo kirota maundu maria thini wa subconscious mind maria mahanikire past ukarota ginya na kwanyu. So tando nducio ri wa wekirwo ringi no wakirirwo kwanyu, ringi uria wamenirwo, ringi uria waigatirwo undu ucio we thini waku. Koguo fasting ikarehe utheri expose kiundu kiria ukanjie kuona ugikirwo kwanyu, ukanjie kuona ginya mundu wakuire to ni mokanagira nake ni aragukirira. So ni bara iria tando ndo atoririe kiundu kiria kianjie kwi manifest again, na nikio ni koraga hindi urahoya muno maundu manehitha thiini matari ma heal tando kwe andu makirira maundu no hano farothi thina ukoragwo ho tando gwe thina we ho tando tu alau ndina mutumia wakwa no he maundu twahitanirie nake na ndahirire na ni thie fasting no ekumona kiroto-ini. That's the thing. Makethi no subconscious mind. No na fasting yo ka ko expose niko kuonia ogo na nikio gukuonia kiu nikio gitumi kimugito maginya ndo mara toru tando he maundu tero wa dinamo ndino subconscious mind koguo heido watu kuhinga makajia guka. So kajia kuona maundu mara nikio na andu makiona nyumba ya tene tando he maundu ma past utaro wa dinamo kiundu kihanikire rigi he mundu wakuhatire na mundu cio ndirwa mu release nikio rona oguo no aje kono wikira nguo cia tene waje kono gitengerio so he maundu urona na maundu mamaroni atiriri he maundu taru wa heal na no ginya bio dinamo. So nikio tona atiriri fasting ire hago theri na nikuenda goni mundu magano fati kumenya na gwire atiriri mundu hindi ure hinga number 1 na hani habata muno hindi ure hituga fasting kana vision iri koyaga a quiet man nigetha wone kionekire ufatara ko horeire ndo fatara wasiwasi vision na iroto stifataraga kiria imanege na maiki stifataraga. So kogo hindi ya wehinga ri nigukiyo kiragia mwiri kogo spirit ya kwikajia kuona maundu mere thini wa kiroho. So makaro mekuno ndora monaga tando fasting ndira gwetiririe na nikiona ginya Daniel hindi hingite niguonire. So kindu kia mbere fasting yekaga ekiragia mwiri. So kogo na kiona kine kiendaga kundu gukirie kogu ekahota gukinyira iroto kogu kana ndia kuona iroto iria haya undu wa keri na no afata muno ndenda hutia hana ihenya muno nigetha hutie nikitoma mundu arote iroto njuru hindi ya hingite undu wake no afata muno. Fasting ire ne shiftaga mundu from physical mood to spiritual mood. Hindi we hingite umaga thi ya kimwiri ugathi thi wa kiroho tando hindi ota hingite ri hanga ne dictateaga mood. Na ndikana farothi ungihota mundu muhotu ni umona ginya na mood yake na yacenjia tando irio ni dictateaga mood yaku kona ginya mundu yekaririe uguo ginya ni akororire uru tando nikurikana tugithoma mwarimu koja ngeserithirie mahinda maraji ngekire ni hori arenge ne maumire na nithire ndagika 5 murarigwa atiriri kariki ginya mood ugacenjia tando irio ni dictateaga mood koguo iyo ni physical dominance iri hago ni tando irio na torogo emotions haya nona hagari ya dictate mood na si emotions icio ri cia dictate reactions tando uria wewe okay mood kerewe na kiori niguo kureact then iri thoughts cia dominate awareness koguo mundu ucio ri mwiri wa mutongoria but hindi we hinga riu ri fasting iri haga spiritual dominance korgoru o mundu nweka tando the inner man no warahoka discernment gatuka sharp ona mundu thaicu no kare akienda gwika undu moru no kanje kudisa kama oni arabagira uru koguo fasting itomaga tu esetegia from the physical mood to the spiritual mood okauma o mwiri-ini ugathie mood ya kiroho koguo udisanaga kiroho makiri ukira mwiri wekoro thamiri yaku ndiraruta wira kiate ndiriho iriho urikana fara uri thamiri ko thini wa spirit ndikoro thini wa soul koguo hindi soul spirit yaku hinyiririo thamiri yaku ne hinyiririe koguo na nikiona mundu thamiri akitaone hinyiririe ono ndo thamiri akifati kumwereria ndiramwereria tando uri ukihota gukiria thamiri yaku niko hinyiriria mwiri no menya thamiri na ina voice ifati ukore kwareria kana biashara kana mundu mwenake kana kindu reka kana thabari urathi thamiri ifati kwarerie koguo ngiona thamiri ne atigire gukwareria ayo no amehingecire tana no igua kana kendie gwikondu ti mwega ukaigua undu uyu ni ndirang'ang'ana kendigana naguo ona ukire mundu ungiathire kunywa njohi thamiri kamugiria no ru ni ahora nginya bekebe no
koguo ri he mundu arega kunjuria tiriri niki baruthi andu aria mari maumaga mwaki gicagi mwaka nä ndå roima nä ta mamboekire kä å ndå kä u gä athire ku gakarigwo rä u ndiamenyaga rä u nä ndä ramenyire nä gä tå mi nä kä tä tå ndå ria nä weherire nä kä rä a kä ahinyä rä irio nä kå hinyä rä rio he må ndå nginya he arata tangäathire nao tandå thamiri nä amåkanagia no thamiri ngä gå kania rä a mbere ä gå kania rä a kerä ä gå kania rä a gatatå na ndå raigua nä gå kire kiraga na må ndå ndaranjigwo ä kåu na wä gekirä ra na wä thuthuria we aratä rorera nä wä igua thamiri yaku terä oho na rä u nä fasting ĩteithagia tandå we arahå raga maå ndå maya kanjä kå nä rä amenya maå ndå må no nä rä tokwo nä maå ndå må no kamenya nginya biacara nä å kå iga tarä kå må ndå å rathire na no aranyua å ratwä rorera atä egwa thå ngå na rä u nä rathia kona nä mararigwo kai egå kwa hana atä a gå tirä nä ona ta mekå makio nä we gå tiga koguo å ngä ona no wohetwo nä kå nyua må no nä mwä rä no marä kå må gä te maå ndå marä a maå mwä rä rä nä moäkaine na makagweta kå nyua kå rä o so nä moäkaine no nä hä ndä ya wehinga rä maå ndå ma mwä rä tå mahinyagä rä ria å guo so na nä kä o fasting ya bata må no tandå wa fasting nä wehingaga na å kahota kwarahå ka thamiri karahå ka keroho karahå ka å gacenjia mudi yaku okorwo mudi waku tu wa kä mwä rä mudi waku nä wa kä roho na nä kä o må ndå wothe wehingaga må no ona wahängwo nä andå ndå riaketa na mwä rä tandå kä rä a kä ratå moria kä na mwä rä nä kä akä emotions na emotions nä part ya soul na we ndå raoperate na emotions å raoperate na your spirit koguo na må ndå akå hä nga ndå ngä react må ndå arigwo atä rä yani no å ringä ro ngari må kirä rä rie na kono wa muringa nä gå cina ngari matamaka hau koria makienda gå cina ngä harä a ndaringä irwo hau hagarenga density koja nona ni ndagå thwo nä we matiarogamire hau matiokire å må thä tå nä å mwe ringirwo rä wao rä mekå ihå ire hau kaba må ndå gå thiaga na må thia mwä rä acuke ambe arå hau Damaro ndarigo ai warotarigeria tuga atiriri prayer knocks the door mahoya marigariga murango but fasting keeps you studying there until it opens no mahoya no marigariga murango no kire gitoma wikare hau nginya hahingurwo ni fasting cokera hau atä mahoya maringarigaga murango mahoya nä kå ringariga må rango no fasting rä nä kå igaga hau nginya å rä hingå ka ä å ngä agå fast rä u koguo na nä kä ona andå angä magä ngoro tondå namenya nä kä ndikå hoya rä ngä ona reke ngå rie tandå waringa må rango rä wa kå hingå rwo nä kä wä kaga ngiri ti kå riakti å karakara ä yo nä kä ä yo akä rä soul na nä kä kä rahinyä ria soul nä fasting koguo rä ugaga atä ndigå coka kå hoya rä ngä niä nogete kå hoya atä niä ndä kå mwandä kä ra message ria mbere message ria kerä ndikå mwandä kä ra rä ngä wa react na soul å rabatara fasting nä kä rå u ä gå tora rebu ä gä å kanjä kå menya maå ndå tugaga fasting hä ndä ä yo wehinga rä it opens spiritual access not just insight he rä a må thiaga ya kä roho å gethia another realm in the realm of the spirit rä thä wa thä ya kä roho rä nä kå rä levels kwä tå mä rango tå ingä må no kå u gwä tå rumu tå ingä må no na no tå re kä roho-inä na he tå rumu tarä waingä ra tå rumu tarä waingä ra so no hä ndä wehinga he karumu waingä raga kä gua nginya na thayå ingä kona nginya nä ramenya må ndå kona nginya må ndå ä kå henia nä å rä igua nä rakå henia tå he karumu ingä rire nä å hotire gå thiä so koguo nä fasting he maå ndå maingä må no gwä kagä ra na nä kä o in fact ndä introduce rä u atä rä kahota ngä hinga Wednesday na Thursday nä getha å thiä revo ä yo rä handå ha gå tå rå giä kaga na kä rä kä ngä gå teithia nä fasting rä ndwä hinge å thiä revo ä yo handå ha gwetagä rä ra next year January ĩni no me kwendo metagä ra January nginya nä guo makehinga arabu tuga atä fasting it creates spiritual consistency ĩtũmaga ũndũ ũrĩa ũthiĩ na mbere kũmenyera tondũ spiritual consistency nĩ ya bata mũno na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici marotaga karoto kau kamwe karoto kamwe January kau kangĩ makarota February ndũbatiĩ kũrota karoto kamwe January kau kangĩ February inanyitha believers ingĩ rĩ matũrora kĩroto kĩu kĩmwe
marota kamwe haha kau kangene pro fruthi na tando Ngai ni aragia ri na iroto nacio nĩ kiri hindi ĩyo wemenyera kwĩhingangaga uma level ya karoto kamwe ugakorwo nĩ iroto nyingĩ we mũndũ atona karoto kamwe ka 2 years nĩko atona nako ndarĩ na kangi tau nĩ ũru mũno mwaka ũyũ tĩrĩ na kĩroto wĩnakĩo atĩ ndũrĩ nakĩo mwaka ũyũ how now fasting ĩkĩhingũrithagia ũguo na ndũkariganĩrwo turuga hindi ya nĩ tũma ũigue Ngai fasting nĩ tũma ũigue Ngai mũno na nĩ kĩrĩa tũrugĩrwo turuga atĩ kĩroto nakĩo nĩkĩ Ngai angĩhũthĩra turuga tondũ nĩ cihũthagĩrwo mũno gwatakia andũ mũno nĩkĩo tũracihũthĩra ũguo actually twanabundithia njĩra iria Ngai aragia nacio ciothe tataru he mũtumia nĩ atũragĩra nĩ haha ire kwanja angenia mũno kwanja arangenirie mũno anje nĩ mũhunjia ndaumire ngurubu-inĩ ya kĩrĩa ya Zoom ndaumire abi aya nĩga message aje atiriri rĩu nĩ ũgĩkenete mũno maũndũ marathirio ũrendaga ndina ndĩroririo ũguo mugaga bara cia fasting wagerio rĩngĩ nĩ ndĩrathomire message ndĩ amakania rĩu atiriri ũyũ no nĩ ararĩria na mehe message ũngĩthoma ndĩragũthera kĩrĩa wone ndĩrenda kuonia ũrĩa bara ya kĩroto na nĩ iroto tu nĩ kĩroto tu haya rĩu rĩ ndĩrarigwo atĩrĩ ai serious nini ndĩrona tinie ndĩrona gĩkĩ tinie tinie angĩkorwo akĩarĩria ndĩraikaranga aya ndĩrona nĩ niĩ haya you win what you win are you happy now you have to I have 2 options nĩguo anjĩrĩte live or die you are in the way of both tacokia rĩu hau ũcio mũndũ aratũmĩte message ĩno kwanja tiga ũguo nĩ ira ndinacara ngĩanjĩrĩria mahoya ndinacana ndagĩka ĩmwe mahoya ma rũcinĩ ngĩambĩrĩria nĩagũtũmĩra tini ĩno nĩ wrong number ndĩcikandũra nĩ niĩ tondũ nĩ yandĩkire ĩngĩ after ndagĩka 10 ona ndina respond tondũ ndirespondaga message ta icio I apologize let me do better high ref ndiona ni aramenya ndiona ni aramenya high ref I'm not sure what is it ru haha aroka language njega what is no ndio ndongeria ni muthimeire ona ndiarĩtie ona ndinaria but you seem to be in the way a lot I'm not just trying to I'm just trying to live my life I don't know what to do with that anymore please can you tell me in writing why you seem to be the one to be that thorn in my flesh that won't go away because it is driving me insane thank you kindly tajira utukete muigua niki tacokia barothi kiuria kiu kore wendie kwaje bandramenya ni muigua riku atiri tacokia mundu ucio kwaje rungi mwira atiru kwanja tondũ nĩ akwĩra nginya nĩ wamba gũtukanĩrwo arĩ gwatirĩrĩ rĩu nĩ atia na nĩ message kana WhatsApp nĩ WhatsApp by the way WhatsApp nĩ ũkĩdelete for all messages icio ciuma cia mbere dana delete rĩu nĩ ndĩreciria atĩ ũriganĩrwo kana ũkorwo ndũgũcionete ni rĩu rĩ no bahati njega cikora akĩhũrĩra thimũ nĩ ahũrĩra thimũ ndĩamũria message ũgũtũmagĩra anja nĩ we aya nĩ we ndĩamũria nĩkĩ anjĩra aca nĩ iroto ciakwa nĩ iroto ciakwa ngoretwo ngĩona iroto mĩthemba ĩrĩ iroto imwe ũrandeithia mũno no iroto ingĩ iroka na mũgambo waku ikanjĩra ndigũgũteithia ndĩamũria no ũguo tu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũguo ndĩamũria hatirĩ ũndũ ũngĩ
ati uroka kiroto-ini ukandeithia muno mugambo mwe ukanjira we ni urandeithia muno ni urandeithia muno gwika maundu gwika ate gukinyukia ukanduta maundu maingi muno ona ringi ngoka kumuthikirira na barothi ndimenya na ringi ukamuthikirira barothi ngaigio ni urareria ngaigua ni we pi urareria pio ni gucoka mugambo ukanjira aca ndurandeithia gaumara ifu ngamutiga agatutiga tukiaria ha Allah agatutiga agoka agathikiriria ngehunjia akaigua ati ndimwaririe pio mugambo ungi ukamwira na mugambo ucio uramwariria ri ariko kimwariria ri umwaragiria tanie so naigua hena mugambo iri umwe uramwonia ni ndiamuteithia na ngamuteithĩria muno ungiogoka tanie kiroto-ini uramwonia sa Cephas ni gukuhingicaga agoka agathikiriria kigwa ni arathimwo haha live gacoka kerwo ni mugambo ungi acio ni gukuhingica marakuhingica we Lure, in fact, ndiramurikania ndiramwira twarutiranirie haha ora familiar spirit. Uria si hananagia no igwa barothi akiaria kiroto-ini wicire niki we ndungiciria atiriri urigwa migambo iri niki urigwa mugambo urakonia ndiraguteithia na he mugambo urakwereria tani yothe raria tani riu ni tandu woguo ri riu we ararakara riu ana asa nini ndiramuhingica no igwa ruga atia mena yeri mwena wa moyo na wa gukua nini by the turakeririe nake na ndirakimutararia na finally aragitoeko arataukwo na ndirakimuratiriri riu weri orakioga mwena uyu moru niki andungira koire haha riotiriri niyo na relationship yako nawe ri niki gogurutaga gutiri ndungi only the word ati ndungi nikigo in fact ajona brother yakwa ri ru brother yake ri niramwirite ino ni familiar spirit ni familiar spirit no ndeko ne bara cia kibarothi cia iroto so ungiako discern bari iria urarwa no utigithukanio na mundu uria guteithagia wohithanio na mundu tageuteithia tondu saitani ngimenya barothi no guteithagia ukureherwo bara cia kiroto waje kurota barothi agikore we ndugateithika unaona barothi pio urakora ndugateithika no agagukora no ti barothi is a familiar spirit okomena barothi na nikyo nginya kwi andu thaici barothi mameniria ciari yao na ciari matina thina ona matimaragiria matimaragiria na thina ni umwe tu meciria ciari yo ni oru na ciari yo ti oru no tandu ni arotire kiroto kena muciari wakwa ri no nje ka maundu maya na nikyo tugire hindi wa hoya muno kiria kihanikaga na ni ngwenda tarari haru na bedari hane henya barothi to ni ndenda umuthi hutie maundu maingi haha ri niki gitumaga hindi ya wehinga niguo urotaga na ni kwenda itano ka hau hutie ri barothi hindi ya wehinga ri no ego disani false visions na dreams ukadisani na tukigo for example false dreams ri na visions ri kindu kiambere siri haga ni riri tucietaga emotional desire yes emotional desire ikorogo ifuereto tucietaga false visions they are fueled by emotional desires ni maundu maria desire emotionally mafueraga kiundu kiu so ikohe undu rangia emotionally no ndoti oguo aikohe no ndora ndanga emotionally na nikijugaga na nigogweta haha na God is very sensitive hindi urenda mundu ukuhikia ndugitikie 100% kiria warota kenjo kiringi ne gwetekania nawe Ndu mundu no akiona mundu athige ati getera nyenio kiroto-ini that's the point tano barothi ngiko ni mundu ni akwendete ni gukona kiroto-ini so this is emotional mundu already ni akwendete thini wake na ni agwiciragia muno ni gukuona so gogo ndega tuki confirmed tu na kiroto ni tuki confirmed na peace of God na rest na udongi no ndogetekere tu confirm na kiroto tande kom father no wana desire mundu no amona muririria taru ko wendete mundu toro hard toro dark and handsome na wone Cephas haha mena mutumia no ko muririria okorota nake na tieto ngai ni aria odos ora tuka foiled na desires yaku iria wena cio thini waku so no emotional desires so emotional desire okay ririria kindu tu no ngongeriria oh my ni kwenda kugura ngari ni kwenda kugura ngari na urotage nayo na tingai waria no ni uri uriragiria wona oguo koguo kiroto kio na vision iyo ri ni force humanity na desire
emotional iri ureriria na nikiona andu ingetha ici ri ni ugaga na riu ni taundiro ni dio mundu fulani ni nganagia mundu na ni njokeraga hana ni gucokera ringi ni ndaregire na ni njitikitie iroto nacio ni kimuno no ndaregire iroto iria ciothe ndai nacio na iria ndarehagirwo cia no nguhikia ni ndaregire in fact dakinya kaida giwaca ni mwathani ndiguthikia iroto nacio niki gwakinya ni kihiko gwakinya ni kihiko haha ndiguthikirerio tando tuketwarie ma andu ngai ketwarie ma tando mundu othe uranjirora haha he mundu uriragiria Of course. Eni anuga ate no nakaima ingiorio ni uria ma na mundu cio magikuria ndu ngihoya tando turite wikite atia Ogwo ni confirmation. that's a confirmation so go no one ogwo ono gitura wiriragiria biashara fulani no umeone kiroto-ini na ti ngai waria tondå ikono wetigagira kuona nyoka nyomba ketwarie ma aikono wetigagira kuona nyoka nyomba no turi mwe na kiroto-ini tando tugaga force visions iri hago na emotional desires iri hago na fears mondo mari tugagira muno iri hago na trauma na ikareho na tugedo tuga intense expectations mondo mari ureterera muno ni umonaga so gogo no hingico na iroto na kiri ongiaga sensitivity na nikio true vision iri haga peace thiini waku iri haga weight ya ngai iri haga order na clarity aiko kiroto kiria wonete gitire na peace gitire na weight gitire na order gitire na mfango gitire na clarity tafadhali gikume kiu ni tikiaga kinu force na ici ni bara na umuthe no divert woe career iria tari yaku umuthe no divert wige biashara iria tari yaku and you cannot succeed outside your area don't succeed hari oteteirwo so I call biashara iria waiga tio weteirwo to mundu ngena fraud ni urigire kiria tirazo aige na ndaniga tando ngai nya mutongoria ndi tauni ona ni waiga tando ni araigwa ina bia muno omenya hena thina no miss area yaku okoro waiga kindu na tikio ngai agwiteire waiga tando murata waku ni arakeigire na kuma hono njiko na nema hi kwa joria hi ni uri furuthi arageria ginya gugemia tiles ginya iria aragucia uguo ati aragucagia ginya gituri ni kana gake uguo arira kana gake kagucia uguo so koguo no mundu ucio ige na anjie kurota uguo ahingico ici ni ciukaga bara iria ciukaga ho aikohe undu wirirageria muno na ni ho njukite riu wanjagia kuona kiroto-ini na no follow undu ucio ukugwithie na tiguo ngai arenda yes riu kiria fasting yekaga fasting kiria yekaga ewikenaga emotional intense sigatuka subside mundu maria ureciragiria ri makahinyiririo na nikio fasting ya bata ni tanda go clarify visions iria njega na iria njuru tanda o mwire na emotions si thi mwire nduri ho truth ri ni araumira from your spirit na nikio ha fasting iteithagiriria muno to ne separate between false dreams na false visions na iria ciama to no wahinyiriria kiria kingitoma icirio ni fulani na njugaga o tafadhali ni tutigirikane na ya farudi atireke tohoe nigetha ngai atwererie kana mundu uyu niwe I'm always very sensitive na that statement ni very sensitive na statement yo he mundu turaragia nake ndia muratiriri he mundu endete muno ni atuthikagire ni njui haha he mundu endete muno na jai on twajiti kuigura mabiashara nake arafuna jira tiriri hoero menya kana niwe tajira faruthi riu ri mundu hoya faruthi hau onawe hoya ujira tiriri already muhingite biashara koguo already ri ni umwendete ingikwira tiwe na biashara Luli, now, how to marevo ya iroto na cioneki? Yeah. No, tafadhali ndiruga ngai ndaragia iroto na cioneki. No ngai no arie kiroto na kioneki mundu tara desire. No ti mundu ukoretwo no arerireria. Wanjie kumona. In fact, ni njuragia mundu atiriri, do you have peace with that person? No you go in rest. Thiini waku. Tando ekohe kindu gitangikuhingisa is a peace of God in you. Is a rest of God. Thiini waku ni ufate guthikiria. Biashara no niyo. Ndina peace na biashara no. Ogigo handu ina ngaita tora gucenia botiga kumiga. Ngai arakwira take time.
wateng'era nĩ ũkũrĩra. Take your time. Hena thĩna. Hey, ndĩamũria atĩrĩ aca. Tũtigwĩtĩkia kĩroto tondũ already already nĩ ũmũ-acceptĩte nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte. Koguo reke tũthikĩrĩrie rĩu kumana thĩinĩ ũrĩa Ngai arenda. In fact, finally tũrakĩhoire na ndĩragĩ-confirm kana ndikwenda kumana ndĩreke no ndĩra-confirmire na tũrakĩrĩkia maũndũ macio. So gogo kĩrĩa gĩtũmaga kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga bũrũri mũndũ arota iroto njũru na aroe mbara nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ũrarota. Fasting nĩ ta gũthambia nyũmba. No gĩthambia nyũmba rĩ nĩkĩ wĩkaga ũrutaga gĩko gĩothe kĩhithanĩtie kũndũ kũu. Tondũ bũrũri ũngĩtua gũthambia gũkũ studio ũrutanagia nginya ũndũ ciothe ciagũire kĩndũ gĩothe nginya kĩariganĩire. Koguo fasting nĩ gũthambia thambagia so nĩ ũkoraga kĩndũ kĩũrio gũthambia. Yes. So koguo hĩndĩ yanjia gũthambia ũkoraga nginya gĩko indo ciagũire kũndũ kũu kĩndũ na gĩkũndũ kũu na gĩakuire kũndũ kũu toĩ ona mbia baithĩ ona ũkoraga nginya mbia. Koguo fasting tondũ nĩ gũtheria theragia rĩ ĩkoraga nĩ rasta old fears maũndũ marĩa wanetigĩra ũkorwo nĩ moranjia kũhũrana namo. Tondũ fasting ĩratheria your soul ĩraurugania maũndũ macio mothe. Koguo ũkoraga kamũiria ũthiĩte kwanja ta ndukũ cia mbere ũkoraga hĩndĩ ũrathiĩ ũrikĩrĩte rĩ koraga he ũndũ wetigĩrire nĩguo ũrahũra naguo kĩroto-inĩ. Kĩũndũ fulani old fears nĩ iroka thĩinĩ wa retoni ũkaga to ũguo past pain handũ wekĩrirwo ruo nĩ hokire. Ona mũngĩgĩtũngana na mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa wakũhingire kana wakũire mbia physical mũtũngana nake tondũ nĩ fasting nĩ korogire maũndũ nĩ gũthambia ĩrathambia. So koguo kĩndũ gĩothe kĩrĩa hithanĩtie nĩ kĩrutagwo all generational issues iria ũtarĩ solve-ire. Na nĩkĩo tuga ndũkanende gũkirĩria maũndũ mũno kaba mari solve. Maũndũ waiginoire maũndũ wathikire na mũndũ ũcio mathikarĩ ndomahutirie manjagia gũka. Na nĩkĩo ngũmatakaga ũtukũ biũ tondũ menye ũtukũ rĩ Ngai nĩaragia. Haya, take tusoke hanini faruthi haya tũgũthomete thĩinĩ wa Ayubu 33 verse number 15. Ayubu 33 verse number 15. Ayubu 33 verse number 15. Ayubu Ayubu nĩguo kũmakia mũno tondũ fasting ĩremovaga kĩndũ ta emotional pain killers. Andũ aingĩ matimenyaga kũrĩa nĩko kũgiragĩrĩria maũndũ mangĩ mehithaga na kũrĩa arata-inĩ wĩna arata ndũreciria mũno maũndũ marĩa makũgiaga no hĩndĩ wa mebutĩra ũgakorwo wĩ wike na Ngai. Verse 15 uga atĩa Baruthi? Nĩkĩro Ayubu 33 verse 15. Yes. Nĩkĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ andũ magwatagwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Yes. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Yes. Tacokera gĩvacio. Nĩkĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ andũ magwatagwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra. Koguo Saitani amenyaga ũtukũ nginya kwaragĩria. Koguo nĩkĩo nake reha confusion nĩgetha ũtukanĩrwo nĩ Ngai kana tiwe. Hata thoma verse ĩngĩ verse number 16 ugĩte atĩa? Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Atĩ kahingũra andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte na athikĩrĩrie mũndũ na athikĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo. Akinya hau na bũrũri thĩna ũtukũ naguo nĩ atĩrĩrĩ andũ meciragia warota iroto njũru rĩ atĩ Ngai nĩagũtigĩte. Na ona ũngĩkarota kĩroto kĩũru tikuga atĩ Ngai nĩagũtigĩte kũrora nĩ he mbara ũraroa no tikuga Ngai nĩagũtigĩte. Kwĩ andũ meciragia nĩmagwĩte kĩroho ona kwĩ andũ meciragia nĩ mũrango mahingũrĩte atĩ ndĩrakorirwo nĩkĩ mũndũ ũcio endaga gũkoma na niĩ nĩkĩ kĩroto-inĩ. Ndĩrarotie ngĩtunywo bagi nĩkĩ kĩroto-inĩ. Hatirĩ handũ wĩrĩtwo ndũkũrota iroto ici tondũ matharaita nĩ marĩbangagwo. Na nĩkĩo marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ nginya ũtukũ rĩ nĩ kũrĩ Ngai atũgitagĩra nginya tera iria cia ũtukũ. So ũtukũ nĩ kũrĩ tera no Ngai nĩatũgitagĩra. Koguo hĩndĩ ũrahota iroto njũru tafadhali ndũkanecirie number 1 Ngai nĩagũtigĩte. Number 2 ndũkanecirie atĩ nĩ kũgwa ũgwĩte. Number 3 ndũkana panic. Gũtira makene ũrota kĩroto kĩhana atĩa ndũkana panic. Tondũ thĩna ũrĩa koragwo ho nĩ ũndũ ũcio warota ũgwĩkĩre guoya. Ndũkana panic. Nĩkĩo wagĩa guoya nĩ was. Guoya kĩrĩa mũrango wahingũra is a doorway.
ndukanetigire ona hanini na most of the time hende ya kiama ke hakuhi niguo iroto ici ciokaga most of the time tarukira utakiro iko hahure ri yes fasting ri yes kana utakiro to we iguo kona uri ukaigua kigwa we gitari kiega ona tigo guo ona korwo ta wititwo ke tuhuthire tu irio cio muno wititwo ugifoco kuria irio na no warota kirota kiu undu wa mbere ubati kwamba kumenya atiri we wiu undifainagwo ni kiroto kana ngai kundifainite ni ngai that's the thing so ubati kumenya ni ndio iyo niyo mentality so koguo we uria we uri na kire githio ngai ikuhete na inheritance yaku ndiukite ni tando woguo rotete yukite ni tando uria twitwo tando tuga bara ciothe ukirwa ubati kurwa na identity we wiyo wewe mwana thini wa thamaki you are son in the kingdom so ubati kumenya kandi ndarota uguo I'm still a son haya ngoria kiuria ruo ngirota baruthi ati ni wako muona weri ni gwacenjio tuike mwana okay no backslide no do backslide ete sinao no kira sitene na bao kira thini waku ne fia akona iri uma rukwaja we mwiri waku ni hekaro ho mutheru wa ngai no andifairwo amba we menya we wiyo urugamenie ndamenya ndio that's it then ufake menya tiriri ndina authority iguri undu uyu ndina authority yako ihana kwaria koguo ndibati gukira koguo authority yako manifestaga through kwaria ndibati gukira koguo batio ndokira njuge mwathani wega ndagutia ni tando bare nori tando kirota kiu no iko ikionania atiriri he maundu ma pastor guturauga he maundu ngai aradire namo he maundu rahithite thini wa subconscious mind he bara cio rege ni cia biashara rege ni cia mucie rege ni cia ciana ciakwa rege cirona ni he maroho maru maranyuma mathutha rege cia nyone he na maroho ma witchcraft marahinyiriria to no rote maundu magiuka tando witchcraft tando he for example taru ngiro tando marakoma nawe ri ni tu that's a spirit of witchcraft most of the time those are marine spirit marine spirit ni siko magana mundu nacio na most of the time tiguka ciukaga nigo tumuito magu stingirehe nigo tumuito magu ko wona ni na bara cia kiroho hai koguo bati kumenya niki na gomeda kuona ni konjoge na gigicokera muno enda ukuonia ati na rigo ground na to ginya korwe na rigo ground in fact ni cokagira muno nigetha we mwenyewe muhe rigo ground madako mugite saitani oruraga agietha mundu ri gutambura so koguo na kiurura ndoroga tu physically umenya ni roho koguo most of the time oruraga ke spiritually na most of the time niri angigukinyira wega muno ni hindi ukomete so koguo hindi ukomete niguo ngigukora muno tando menya niguo mwiro waku we weak na sorry yaku ikomete koguo spirit yaku ikomaga na we ni spirit koguo hindi aturero oruraga getha gutamburanga oruraga utuku niko turego hindi andu makomete ri niguo muhandi wa thawani ahandaga ona ka atumia rere turi to thini wa Biblia ri hindi ya message oyo acenjane irio mwana wake ri akihindi ya mari toro maundu maingi mahanika hindi andu metoro tando hindi we toro wewe komete go spirit yaku ni uguo so I called ni urakomire na ndonatanga kafa na nikwenda jeri mundu wothe urathikiriria hindi yothe urakoma bitangathire kafa speak the covering of God more than that tanga kafa oguo tangathaga ni undu wa bata muno then you gikoma make sure no thoma verse sigano cia Bible ni urumo no gukomaga utathomete verse sigano cia Bible wakoma uguo kwa ni ukugutho tuko nikiguaga ni ukomaga morwaru yes hekado ni gikoma itarakire handi yes ona no komo we ukira turakirira nake ha hwai wega na ndaoneka gena thina faruthi thikiriria no komo age gukira ata thomere Psalms 91 verse number 5 Psalms 91 verse number 5 omenya andu ingi utuko niguo makao mategitirite muno matire na kavari nikio fati kwaria rwirigo rwa mwaki aria aria utanakoma Psalms 91 verse number 5 91 yes verse number 5 verse number 5 ndure tigagera imakania cio tuko cio kagari makaniti cia muthenya koguo ni kuri makania cio tuko na imakania cio kana kibaruthi na iroto na mareka ndugetige watu wa mwathani niwe wihitho waku so mwathani ndatagatho tuko muthi we niwe wihitho wakwa na ndarie mwathani ni na nyumba yako turirigicerie na rigo ro mwaki na gukoma gwitu gwite na mandiko maku ati mwathani tuhe toro mwega nugite mwathani turikenaga tugakenera toro witu mwathani ndandikarea toro wako ni ngukenerera thini wa Yesu Kristo ndatagatho gu na ndetekia na ngakoma
so ndandikire oguo so imakania cio tuko ne iriokaga no itiri hutagia ne iriokaga Ayubu 5:14 Ayubu 5:14 tahoro haugite aha Ayubu 5:14 Ayubu 5:14 yes Duma emakoraga kurio muthenya dume makora kurio muthenya muthenya barigisi makahamba tagatari utuku ni ahonokagia aria abatari kuma kuri ruhio rwanjora ruria ruri tunua-ini twao amahonokagia moko-ini maria macio 15 ka 14 14 Duma emakoraga kurio muthenya Duma ikamakora ku muthenya Duma yuma ku muthenya Duma no yamakora no tugituika ati Duma ni yakora mundu muthenya ri yakora ki so this darkness is a spirit it is a spirit natareke koma kierenge ko hahore makari hanini Ayubu 7:14 Ayubu 7:14 Ayubu 7:14 14 yes Duma makoraga kurio muthenya muthenya barigisi yes makahamba tagatari utuku Ayubu yanisikana okay mugwanja yes ona hindi yo o makagia na iroto ono kanjiguithia guoya na cioneki so Ayubu ruga atiriri ni amakagio na iroto na cioneki koguo tiwe wa mbere kumakio na iroto na cioneki ona Ayubu na ri muthingu no menye Ayubu ni kuria Ngai ete anake agiefuterie turo irigo akenjio ko na iroto njuru na cioneki njuru so ko hindi ukinya wako na iroto iciki so ndugacietigire na ndukage na guoya menya we wiyo then ucoke menya wako mani uguo na frothi ngirota kiroto kiuru wokira kiroko mothe na ndikaria tandu waroto kiroto kiuru ni umenyaga no igua ogewokira kiroto uigua matoma ka uigue maitho maku rucini maiyurite mahuti kama maiyurite tare muthanga umenya no kondorari kana no rutire kiroto kiuru ndufati gukira rucini uigue maitho mahana uguo kura maanisha ni rutire kiroto kiuru hindi wokira uigua maitho maku mahana uguo ogewokira uiguite wena rurenda rwa boboy ni urarutire kiroto kiuru ogegokira okore ni urigwa thauti yaku ni iyetwo na ndigwa ta he kindu ki haha ni urutire kiroto kiuru most of the time wahata gukorwo ni urarithiririo regana ndocio kanja so na tugatigithie ati na tukahawe ati maitha ingima nguguma kiroto kia ndaiki ithatu acha kiruingi mwatha ndandikaria ndetigithukania na kiugo nigetha kirathondekagwo ni iroto ciothe njuru na marho mothe mararikagirwo nigetha mahinyiririe ndaria kuma thaa ici matikunyona ringi nie ndi mwirigicerie na ndaria rwirigo rwa Ngai na hinya wa Ngai thiini wa tondu ndatangathago na ndetikia no thie wira tando ciugo ciaku cina hinya kire tukite Kristiano gikorwo hinya na saitani maita maingi ne tokoraga utuku naki mu Kristiano yakuite utheri koguo kire saitani ikaga enda kwenda kumurehero Duma na Duma ndingi operate handu hena utheri angimenya we ni prayer warrior na monitor utuku they are monitored akimenya you are destiny carrier agumenya we no fora na kwanyu ni koje kwa takotuko so mane maundu matuma mundu atakotuko saitani ngeria rise hena maundu tari sofete ne kugerio kwa takotuko akimenya we orotaga prophetic dreams ne kugerio toka kwa takotuko arakwa takitando iro toiro rotaga negetho tigo wetikiro to ciaku arakwa takitando we destiny carrier heke ndo kuwete negetha we riganiro so ndukane tikiro to kiugia kuwa rota kiuru gego shape etiki uria Ngai ugite na kiugo na gikome na wagikome eftiro nducio ni uguo rugama no rega yugite tiga kurugama na kiroto wakomire ati githine kide agerera ntandu akiroto kia kire ndarutire last year na no wagikomire kotete kiri ni giathirire tandu that's a problem but you do the hora get kiroto no athira na nikio tuko he maundu tufati gwika aruthi mabata muno haha hingo cio the way otukoine he undu fati gwika tarora Psalms 4:8 commit your night to God. He goes to the rakoma. Always commit your night to God. Always commit your night to God. Psalms 4:8. Psalms 4:8. Niä ndä rä komaga na nyonage toro ndä na thayå nä gå korwo we Jehova nä we wä ikaraga no å rari å guo nä Daudi
arauga atia tacokera ringi ndikomaga niä ndä komaga na nyonage toro ndä na thayå niä ndikomaga na nyoge toro ndä na thayå ehe nä gå korwo we Jehova nä we å ikaraga å ĩyo nĩ menyereire vasi ya mũkristiano wothe ũtabatiĩ kũriganĩra tondũ Daudi nĩ gwĩtangathĩra atĩ atangathagĩra we mwenyewe auga niĩ ndĩkomaga na thayũ na tondũ nĩ amenya mothe nĩwe mũrigicĩirie kamenya niĩ ndĩkomaga wega ndĩ na thayũ tondũ nĩ amenya mothe nĩwe mũrigicĩirie nĩ gũtangatha atangathaga koguo batiĩ gũkomĩti ũtukũ wakwa na ngetangathĩra ũguo ndĩkomaga na thayũ ũkaria protection ũtukũ waku haya then toro uguo ugakaba iroto ciaku to gukaba utuku waku then cover your dreams tathomera fasi no gereki hafa ruthi ugete atia then was Psalms 109 verse number 18 Psalms 109 verse 18 Psalms 109 verse number 18 verse 18 verse A igetua kumatara no maingĩhe gũkĩra mũthanga hĩndĩ ĩrĩa ndokĩra ndĩo hamwe nawe ehe ingĩtua kũmatara no maingĩhe gũkĩra mũthanga hĩndĩ ĩrĩa ndokĩra ndĩo hamwe nawe yes ehe tatathi vasi uge hau na arĩ korwo woraga arĩa aganu njehereriai inyuĩ mũnyotagĩra gũita thakame so tamaka one Daudi ũrĩa ciakĩhoera nginya andũ arĩa maũndũ macio nĩkĩkĩte nĩ ũrĩa ngiĩkĩte so mahoya make nginya one hoya covering mothe nari ko wajefteria ndoya so no wega kuhoya covering gutangatha mothe ni roto iria njuru cikungora na no kadikrea nginya utuko wako ni ukorwe mwega tando gya gutangatha utuko wako ni ukorwe mwega in fact ahoyaga hwaini akohoya rucini na kahoya nginya dathita ugu ni gwahoyaga ni atangatha kafo cover iroto ciaku tangatha na witangathire ni gutiri ona kiroto kimukiuru gikungora na watangatha uguo ngai akonekana na eka maundu mega onoko ni kurotete ndu moru ngai okorwe hamwe nawe akahotana mwathe tũgũcokeria ngatho tondũ mũthamaki nĩ ũtwendete nĩ ũtwĩciragia we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ nĩwe magenia maitũ no wĩ hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere gũtwarĩria mũthamaki no thiĩ na mbere gũtũthamakĩra nĩwe mũthamaki waragia na iroto arĩa mũthamaki maratũrora na makoretwo makĩrota iroto njũru ndandĩkĩria kuma ũmũthĩ iroto ciothe njũru mũthamaki nĩ ndaciraga maroho mothe moru mũthamaki ndamakania matikũgiĩka rĩngĩ matigũtangĩka rĩngĩ wĩ hamwe nao na nĩo marathimĩte thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahoya ona ndetĩkia amen amen well thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũrũmĩrĩire thank you mũno makĩria kina Eunice Gathuo Florence Gatuku kina Martha Mugatha Regina David Bowajen asanteni sana blessed one and thank you Josephine Jerry asante Murugeto Rosera thank you muno makiria Vicky Jacqueline Mombi asante sana Murugeto Elizabeth Kagura ona Canada muna mena Sara Bogwe na ria giothe makiri guko kina Tracy Kaigwe Tracy Waigwe kina Jen Kibia kina Ann Kemani Eunice Yumuthi okay musherere no ne gitukora ni aguthikireria maria mangitũkugĩte hau mbere Kate Matindi thank you mother asante na arĩa angĩ othe maragĩtwamũkĩra mahinda-inĩ maya othanaingira ati ningĩtie rũga ati if you finish too fast today tari gũka thaa no ciathira ndimenya thaa ĩyo ndimenya ndikũmĩroraga kana producer watũira harĩa njigagwo handũ thikũ ici tarora thaa rĩu ĩkorwo hingĩtwo nĩ kamera ĩno ndimenya ũrĩa ĩkaga atĩ Nyambua Bishori thank you mũno mũno makĩria Wangui Ndung'orecho asante sana na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tukimenya mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩa gũkikaire but before then nĩ wega kũhe namba ya Reverend nĩ ũndũ wa offering tondũ twakĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ nĩ tũrutaga offering namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku nĩ 0726511792 0726511792 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya Reverend 0726 511 792 0726 511 792
nĩ namba ya ũgũkorwo ũkĩhũthĩra hau screen-inĩ yaku 0726511792 nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering. Good. Ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa studio mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ ndona mũthuri ũkĩrĩ kũndũ kũu hena taito aratara harĩa ndio nĩ cia mwana ũrĩkũ. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno barothi wa thayo mwena ni Reverend kana Pastor Cephas. Tu overseer. Overseer. Yes. Ndaka no kumuona. Na ni keno ndira kingi by the way. Wanya no guo ni. Ni keno ndira kingi mu. Na gacokiria Ngai ngatho. Yes. Ni ndo kana kumukora muriega na mwina thayo. Na ngageithia murori wa barothi wa thayo TV haria hothe ari. Ngwiciria no na kira gitumite ngoro ngenete uguo ni tondu he kindu nyitete na guoko uguo. Na ti kindu kioneki. Na taito didi ko hana kibandi. Ndona gioro uguo. Ni nyoko mundu na taito didi baba agithia agikaga andu uguo. Iko wale kibandi iko wale tini. Ino no haya reigagwo. Ona taru nona ngimena ni uguo mitambo-ini uguo. No ko he mundu kumena ria mbere. Ndari amiona. Kai turacio ni Nairobi. Ni ndio ne taito didi. Ni ndio ne Nairobi. Gicagio ngiagecioneire. Riu ona ingimeka uguo. Ngoko ndithite andu ingi muno. Tabothigiririe. Ni ri ona twendia tukendia ndagacha 2018 ri. Ni twahirwo certificate. Ni magadi. Oi ne taito. Ni ndamenyire ti taito twaheirwo. Tuikarite muno taito cigioka kuma. Mukerogira taito. Ukoria twakitwo taito. Tathia ni mangiona certificate. Koguo ngiuga horo cio ri we nyuma rugamirire ati ti andu othe moi taito ria korwo hana taito ndidi korwo hana o na by the way ndeke no turaria kwina new generation kwina ingi njeru riu yes kwina ingi njeru muno ciina nginya kodi yayo na ina nginya barcode ati ona mbere wekite ona mbere uthite weka search ri no scan na ha thutha na thimu yaku igakuta search ya details icio ciothe maundu marathi macenjetie riu ona ndina kabuku gaka ndina kwa hari ino titaitũ imwe ni kabuku ndinako ga taitũ gaka ni kabuku ga taitũ na taitũ ici barothi ti cia Marindi na ti cia Naikuru na ti cia Laikipia taitũ ici ni cia haha handu tureta Kisaju kura turarugũririe muthenya ũngĩ turagwĩta Mansion Arcade Mansion Arcade taitũ ici ciothe ni cia Mansion Arcade Broti cio turabirie kwendia. Taito didi cio cio tayari already. Ni ukagura ugekero transfer. Wiki mo wiki gere igethira. Ukwati to didi yaku ugiikara nayo. Ko mundu aragura. Yes. Ati ona ngetia taito eke search. Ya kiu arenda kugura hau Kisaju. Iko tayari. Ana ngenda kwamba gwika search before agurite ri. Taito ike tayari. No athoma iguthoma Maryland. Tondu ciothe tomba kuruta cire andarĩtwa ria Maryland. Ni atucoka tu transfer ire. Kwa ici ciothe cire Maryland. Ni ukagura yaku ukanenge ugako transfer ukanengerwo ire nda your name. Na twakunengera taito didi yaku. Ithwe nawe ni taumanwo. In this way Buroti yaku igicoka thi nginyage kuu uguo no thitangire trespass. Tondu woya taito ni ohoro wa ownership ya wothe ndeherera ni atuika yaku. Na ona ngiigua uguthie wende gwaka nyumba ya gorofa 10 kana weciria kurima kana ore wothe ngeciria ndurabatara ku involve. Taito ndi ndwamenyita ni nayo kama yauturi ageni tondu kuria tuothe twendetie tuthingiranga ona taru ikithie ndecia kuiga mburi ndingeiga tondu kuu ni kwari gwakwa no ni gwatiga gutuika gwakwa otiga wirigire gapati gaku karia wetigeirie kuiga mburi cia kukuo na cingete ciruga citi kwa neighbor njire ni ngumunegera thenge igire no ndimuneire cio nigetha horere koguo tari kuria Shiro Gardens kuria Juja ungithie uticie kurithie mugunda wa Regina David kana riri ndicirie gwaka kirori kia mahiga ri njite gwake oke ajira ndakwenda ka 10 ukorwo mehereti ingikabane makwira mugongo tondu kuu ti gwakwa kwari gwakwa no nderende ndire ngimureka title deed ni gwatiga gutuika gwakwa. That is how powerful this title deed is. Ati we neno we ona bururi ukigayanwo
hege cuje kira ugikorwo nakio taito ndi no horo uthire Yes. ni akora kuri to mansion nake kuri mwana wake Saju na niko kwira undu umwe mwana yandikitwo ki taito deed eno ne freehold dio kana ndo ni moye horo anya muici eno ne freehold freehold ne kugatiriri igairere no tigere jiarwa na jiarwa na jiarwa na jiarwa ciaku na gotiro rutangika na mugundo kana broti ino ya freehold ona mundu agikua guko no athikwo ndangitwarwo Rang'ata andu ngi batwarwo Rang'ata ni gukorwo migunda ringiria kuria market of lease tofauti eno neretagwo leasehold lease ni kwa ni gukombora na maita maingi ciko cicianite 9 years neyo nä rä hagä mbia cia manthä na cia iarä ä no ndä rä hagä koguo ä rä ngä yaris må gå nda wa gå kombora ndå ngä thiä gå thika må ndå må gå nda wa gå kombora ndå ngä korwo nda naguo ona nyå gå thiä gwakwa kerwo ndå ngä aka kä ndå kä hana å guo må gå nda å no wa gå kombora na kahinda kau gakinyaga mä akera må iguthanä tie no wä rwo ndå gå thiä na mbere na gå kombora mwana nyarecirio ndå ngä mwana yecirio ndungi no horo cio thirire hau no riu ino no utigire guka wanyu tuguka twaku tutigire tugukane tucukuru ino no utigire nginya the 10th generation kendi guo ino no utigire nginya the 10th generation ugatigirwo no mema icio andu muga atiriri ya gutigirwo ndendagio ni kwenda muga uguo Tariu mugo baba wanyu agigotigana no wendie kurigana haria tukinyite na niko hehetwo ni guka wao na no Nigeria ndi nayo ri ndire muohe na watho no ndugatiriri it is alleged but no gagende kuga uguo tondu ona tau nduritie kiure reverend haha yes kwi micii miingi andu makuite ni thina makario ni thina biu tondu matingiendia ni kwari mugambo oigire matikanendie ati kaba mukwe muotige hau no mutikwendia tondu already uria woigire na migambo yo ni kirirwo muno kuria macina ni migambo yo igirirwo muno ha mugunda njui wa ikaigana ri muhutĩtie rami no muthuri mũnene atigire auga ciugo icio na rĩu arĩa mekuo nĩ magiĩkaga tondũ mũndũ nĩ maremwo nĩ kũwendia no nĩ njũĩ twĩna reverendi haha gũtirĩ ũtangĩhotekeka I know meho hadi dekas ũcio ta no nginya tumenya mundu ucio aririe uguo niki ndagakorwo mundu ucio ni wiru endire hingi arengi athie andu matikanete thie na mugunda ucio imagine atige kiundu ta kiu na we ni athie ona riu na andu nimekwenda magi no nginya tumenya mugambo utandu kirumi gitari na gitumi gitigwataga kiria kiena gitumi nikio kigwataga riu no reverendi uraria uguo uraria ukona comment icio be kuingira haha riu matiwana nĩ tũkwenda kĩhutio kĩa ũhoro ũcio tondũ kwĩna andũ matũrĩte mohetwo nĩ ũhoro ũcio atĩ gwatuĩkire haitafanywo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi rĩu mũgũnda ĩkaigana nyũkũhota kũrĩma ndũrĩ nginya na ũhoti wa kũrĩma ona harĩa ngĩrerire atĩrĩrĩ ndageri kũmatarĩria nginya matiranyite ngĩme mũtikĩris mũricithi tondũ mwaricithi andũ mĩaka twendirĩ mbeca icio nĩ cia mũteithia na mũtinendia ningĩ mugambo nĩ ũkanjagwo na mugambo nĩ ũkiragio thĩno wetirwo na mwario na nĩkĩo tuga atĩrĩ no waragio no ndikana we thĩ ndĩombire no gĩtwetirwo nĩ kũgĩe tuga igũrũ na ndĩ cikĩũmbwo hena vasi rĩu gĩtĩ no hena Genesis 1:1 ya creation no rugiro ndethiri Ngai etire thĩ kuma tĩri-inĩ akiuga atha pia yetirwo mai-inĩ atha pia koguo ya pira mai koguo ya humbĩkanĩtio nĩ mai-inĩ ya na thĩinĩ eke pia kuma mai-inĩ nĩguo twetirwo maandĩko moigĩte and the other appeared tondu kwari mai kwari na kũiyũrĩte mai koguo yetirwo kwanja ndĩirwo yũke ĩirwo yume na mai-inĩ ĩirwo thĩ uma na maandĩko moigĩte nayo thĩ kiuma mai-inĩ koguo yahumbakanĩtio nĩ mai koguo thĩ nĩ igua mũgambo koguo mugambo uri waririo ri no ukorwo hau tĩri-inĩ na inyuĩ angĩkorwo mũtiakanjire mũgambo ũcio gũtorwo mũgiaga to mũtiakanjire na nĩkĩo kĩa andũ nginya thaa ici marĩmaga mũgũnda ndĩraumia kĩndũ tondũ he mũgambo wĩ tĩri-inĩ ũcio no matiakanjire rĩu no gũkanja na andũ njũĩ case ta icio nyingĩ mũno ningĩ tondũ mũndũ ndangĩkĩaria mũgambo atĩ mũtikarĩme kana mũtikendie na hatirĩ na gĩtũmi endiai angĩ ona tikwaria ti mĩario ya nario no nĩ rĩrĩ
guka wanyu ri agaiga ithi ake getigira akigaira baba wanyu baba wanyu ekugaira hati mwario mwarie no riu ete we muohe ndungende tondu na tikugura wagurire ni kuheo waheirwo ni wewe ritwo kana baba wanyu ora guti mundu wiritwo guka wanyu ri agaire baba wanyu iga ithi ake baba wanyu ekugaira iga ithi aku no riu we ri wathi kwa tokoria uyo brother akwira atiriri hihi mugunda wa kuheo ri undwendagio tondu ona baba umenye ni kuheo hetwo ni guka aikono wetikitie maundu macio mothe ri ndukirume tiri hau ndukiendie kuria wagura ri uthi wike tiri icio na niguo andu matura mohetwo magombo nini jwe bambe ya gwirite thina piyo tondu meragwo ija igwendie no ngani abi igwa hata igwendi abi kurwara woi na nimendagia magakua ukora muno ni akua tondu kiguya kiu gikiriho onde kiguya kiu ri ni ndowe ko ni kwendi arware kana akue gutweka woi no ni kwarire ngani yes ui ngai witu ngai ari tugwira tha riu faro thire yes ini cia kuria gukundu etagwo mansion naked na nituthiete wega koguo ria marathie marihite cash no transfer hati horo wa gweterera wewe ukimaliza hati horo wa gweterera to turikanitie naye one on one na ni ukimatario mere mansion naked kuri eri no ri hana no ri ronire itura uri hana yes na tondu je producer na bicha na video ne gwikira hau tondu tukiari horo wigi mansion naked turari horo wa gitengera na ndugire mo gitengera muno gitengera andu aria hihi matakiumagarangite muno ugigira barabara ino ya Mombasa Road wahetuka handu hetagwo Mulolongo wabagiri nacio Kimau ugacoka wathi Mulolongo wauma expressway especially rege umite na Westlands kana umite na Eastern Bypass wakinya haria Mulolongo haria expressway thirite uguikuruko hanini weyune na kohe handu na hakurite ne guikuruka uguo koguo andu menya ugikinya ona ungithaka no uhetuke njira ya kuigira gitengera ndwagikinya driver ukuingire hau kenda waingira na gitengera o haria yambiriirie ningi no twike confused muno tondu gitengera ndithiraga gitengera thiete tamburukite gathie nginya Isinya na gitengera yuikaine na iganda ni yuikaine na uingi wa andu mena tuindo tondu no kuo iganda ta he kiganda gikomo ni muno gikona andu ingi muno ndiarigano ria gitagwo gikoro hawa ingira na still gukirio na iganda cia thimiti iganda cia mabati o hari ingiriro-ini no ri warikia hari heka road block ga borithi hau ningi ni hona ho shopping center yonekaga yambiriirie thaka muno ndigwiciria umuthi uhe bengi gutari gitengera ndigwiciria he almost university nyingi rigo ciana migunda nako na of course ni nyingi ciakite na iringi ni proposed na iringi ciana migunda itiakite no ri wathie toko hana to gukinya na haria handu gukora supermarket ya Quickmart riu ningi gwathie ku expandite gukambie kugena residential ugakoraga habara-ini kwina commercial ja kwina residential na actually we Quickmart ungebia gwikari ndio ukobia kuona nyumba cia andu makite na nyumba thaka muno na umuthi umwe na bathi kwina design thaka muno iroima na andu ni marakobania muno tau ya ndirathire ndakora andu makite nyumba igiri hanaine kinya kwenjuria tiriri one brother oyo kumbe wathire kihoyo oyo plani agiaka exactly ginya rangi riu andu ni marahitia muno kwina design nyingi no gucorerwo yaku riu wahetuka Quickmart hau utanambia guthie kuingira na Acacia ndiagari gucorithia mbica nigetha ona ingigutuma ku hari ukuonera Quickmart ri wambire guikia ritho mwena wa right na mwena wa left na thiini ni ukwambia kuona andu makite nyumba thaka muno cia guikara kuma hau waikuruka uthio kahora ona ndwimenya ugikinya Kisaju tondu kuri andu marokire maraka ma apartment mathaka muno kuma hari uguo waikurukirira wahetuka Acacia waikurukira ni ukuna manyumba mathaka muno me hari mbere ga shopping center ke hau hena thibitari munene still we hau ndiarigana thibitari ucio witagwo atia wona wahetuka hau ningi ukore murimi urimite guoko gwaku kwa left mugondo hana green theri no rigo gugu wake kai kuraga muthenya riu ningi wahetuka hau of course ni ukohetukite East Africa University after murimi ucio ni ukora KAG University na riu ningi wakira hau niho gwikora Kisaju haria turi na mansion arcade ndukurigwo muno tondu gutongorio ni signboard ya mukaha uretwo Eden Park ne mukaha wariri we mukaha munene kundu ati ungiigua nduri endaga gutinda ukiruga ri
gutire mundu urakugiria to no kuingira gogathie ona no thimu uri huraga ukaharirio gakuku wega kana kanyama gaku wega kana tucabaci twaku wega ugakora twi tayari no go pick windukite ha Mansion Arcade. Now Mansion Arcade uramimenya na njira imwe tondu ndiri haraihu kuma bara kuma Ramini ni 300 meters na Mansion Arcade ukiingira riingiriro hena nyumba igiri cia andu makite riingiriro tu haha uragerera nigetha ukinye hena nyumba thaka muno cia andu eri makite hau no ngirwa ningi guko gwaku kwa right ndukona nyumba ingi ciakitwo na mbere riu ningi ona tiga toguo haha ningi urathie riu nigetha ona riu ningi urathie nigetha wingire gate ni ya Mansion Arcade guko gwaku kwa left hena mundu akite mansion ti thaka muno hau ona waigua ugitwo Mansion Arcade ri riu gwiciria ni urageria kuhura mbica kiria kiugo giki Mansion Arcade kiroimaku tondu ucio neighbor wa gate itu akite mansion ithaka muno riu kugongirora environment ni iria njigua ikigatheri gitwo serene environment ni kundu we kuhoreru gukirite we kaundu tondu already andu aria mambitie guka haha ni macetete pace ya itura riri autirage kirendia goro turendio milioni 2,600 peke yake ndiroiga peke yake tondu kundu guku ni wothi mbeca nyingi ririkana turari uhoro wa 300 meters kuma Rami na ni itura tukirigiire wega already andu aria makite hakiria makite ni kirakuhe value ya mugunda uyu riu ndugioke wake na turenda mundu uroka gwaka ugo no uke ugure hihi no kugambia gwaka next year is okay no kwambia gwaka mwaka uyu is okay na tutiratire twi gutariria uhoro wigie deposit kana murihire wore ukurikia kuriha buroti ino no eniki tondu no ukorwo wi interested muno na maybe we na method yaku ya murihire ni turathikiriria muno koguo we tuhurire to agree deposit iri okuruta no ukiuga kuruta deposit ya milioni 2 and it's still okay utwire barothi ni ndia kuruta deposit ya milioni 2 icio ingi matandatu ri muhe mweri umwe ngoro ndimwikireire it is still okay na nikio turenda we tuhurire tugutaririe kahora twarie ha ni turatereta ha ni gutereta tondu menye turarie na mundu roka gwaka mucii na mundu roka gwaka mucii ri ni mundu wibangite kana ni mundu wina plan gake kori arenda guka gwaka oguo haha turagree kahora tugacoka riu we tugakuhe account ukambiriria thabari na riu kiri gwike ni kuya namba ya thimu 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 nigetha ungikorwo ni ukwenda gwaka na no wega baithe ngwire gitengera ni gwakitwo muno na andu aingi ni maririte gitengera na kautonga fulani tondu niguo itonga cia gitengera na nima tondu ngirora meciria yakitwo kuma haria ndakwira quick matiiri ngwiciria no ngithiururuka tu uge wathie stra uge wathie stra dokumo taina ka design uhurite mbica andu aingi tugiaka ni wakoraga mundu agithie handu ugarugamia ngari ugamba kuhuraga mbica tondu ni wendaga kwamba kurora kiria andu menakio nigetha ucoke nawe ukimenye kiria ukuigirira ungirora thimu cia andu aingi ona aria matakite mena mbica nyingi muno tuthi mutai na kioneki no na mbica icio turenda mwaka uyu riu wambie gwaka kiu uhurite mbica tondu uhurite mbica ndugutura uhura mbica hihi ni hagukinya ihinda riu ni gwaka na nikio na ithuĩ turonie na Mr. Maina mugunda uyu no ko ndarenda kuneana mwaka uyu na tu ni turenda andu makeri si waanze kujenga na ndĩreciria no kĩingĩra haha nĩ harakugucĩrĩria nĩ nyũmba iria ciakĩtwo haha koguo ndũngĩtigĩrwo nawe wetha tũbeca tũingaingĩ nĩgetha ũgĩake kĩndũ kĩnena nene na ningĩ haha nĩ hega na mũciĩ wa ritaya nĩgetha ciana ciaku cikĩone handũ ha gũikara barothi ga project gaka rĩ yes ngwĩra ndĩtwo indo gaka rĩ nĩ kamwe ga tũrĩa twakwa ndeigĩire yes na tarĩu taitũ ndindi ĩno rĩ nĩgetha ngamĩruta ũũ rĩ ndamereke yandikitwo 2021 nego itorete ndimeikitia andu save-ini ndathie uguo garucio uguo ngarora ngauga ino reke ikare hau ni yakwa no riu 2026 ndireciria ndimirekererie nigetha ituike ya guteithia andu angi project nyingi barothi yes cirari 12 peke yake koguo thini wa that project irabatara andu 12 peke yake kuringana na broti yes na no manyihe kuringana he mundu ungigora igiri ithatu no inyihe nego
thutha mutheri gaka nĩ ga project karĩa ũiguaga neighbors moka magakairigira wega gako kari controlled gũkũ gũtirĩ mũrangarangano. By the way, to tukirigite yes no wana no meciri gwikira rukiri rwa ihiga rwa manyitane actually ke gwire estate tire ciko cia iguru muno ri ndio kana ore wari arezi thiini matiganagia fence ciao na rugiro mahiga ciko cia live fence actually no wego ma example na ruda yes ruda ndo matitinda magikira na guko jana gukorwo na uthigiro wa mahiga thiini ti mahiga by the way meka atiriri thiini uhanda mahua exactly koko karugiri ka mahua na ni wega by the way rore kuria wikaraga wakora mwikirite thingo cia mahiga inyuothe thiini kana nyumba cia citete na migongo nama wakire kundu na utari sure na security no wira mari ukirora estate cia iguru muno ri thiini makomaganite na turugiri tweho twega twakiria makara tumahua tukanyitana wega uguo atwa no waragirie mundu uri ungi mwena uri ungi ugakomia kahuti uguo mukaragia nake mwena uri ungi gwiciria ngariri gaitongaitie tigiraine itongaitie tigiranaga ora kwa metigiranaga eto nduriri ungithie kundu kuingi ona taru guku kundu ta Dekio ungithie Fourways Junction uthie Runda uthie estate ici nyingi itire makire marugiri macio manene ate maihiga ona guku for example ungitwikeneria Runda ri inu ukora ka gate karia mekirite mundu ginyoga riu atiriri serious na iguthu to invest na gate guku actually ri kuma mushori ri ni rugirwa mahwa ruothe au kagekira ka gate haha uguo ingihia na example no atugite twagecagi twacuma agethwo thikirito Runda kageti ora hingũrĩrwo gũkinya mũndũ nĩ arakuona gate-inĩ gwaku gate icokete igekĩrwo nginya kĩrĩa electric fence atĩ ona mũici aroka akaboeka akarora akarigo nake nĩkĩ anyway rĩu rĩ andũ acio mangĩcoka manyitane rĩ gũkũ no makona ka estate kega mũno merigĩirie na gagĩkorwo karĩ control tondũ gatigĩkorwo na andũ aingĩ na tondũ nĩtũiga handũ haha nĩ hagwaka mĩciĩ rĩ yes ni wega tumere tondu mugundo one muirigire ri matiuke mahatwe gated community because it is very possible maha standard kuringana actually aria mekugura project ino the mari kagumathondekera WhatsApp group yes mambie kwivanga wenye kwa wenyewe yes na niona nginya ni bahudi ona ora mambitie kwivanga kundu kwina mai na kwina thitima na we hau plot-ini nyuraigwa ngari cia mine no ndo rora ngari twathie hau ri ona ni ona majirani magiuka habari ya twamarehera andu nigetha make no ndugiva ruthira no tini atiriri itura ritikuragio ni enyeji itura ritikuragio ni ageni na ageni amoka ri ona mairika kwao ri ni macoka makahanda miti ukona itura ri hena riragia ukona mushiro ukamenya ginya ukambi ko identify ora no mundu wa guku no guku kwanga guku uri mundu ukite gucera guku na muno muno kwa jado akire maine ri mangingira handu no ginya hande miti ndurigagwo mu ndungirigwo no ginya angihanda miti na akihanda miti ndungiamutira wetako mubariti ndonie ginya ucio jirani wa gate ni harite ginya mucindano gu yes no rajero wetako mucindano gu niki eni do you know sasa matioi ende mera radezo koguo ri project ino taitu ndisi tayari yes wona wagura tukawikira transfer cirari broti 12 ndeciria order tuthiete nuthu yacio riu riu nigetha acio ngedio no na ugikorwo kera kuingira thiini wa community no oi onake akirigirie Penina Benjamin ngonete akiuga ati kuu ni kwao kiteni kwao riu thina Penina ni umwe timenya kana ni Penina kana ni Felicia tondu he mundu erio twendeirie akirorera twarikia kiambia kwirira riu akimenyerere muno Penina kwao no wona wi haha ukiingira njira ya prison ni thiete gwake na gwake tha icio ngithii kuri hapo muno ucithua mugunda Penina ni muhandi wa hapo ona to kuwa handite ginya na gukabete ni ahandite hapo ndojia muthenya mutukirira hau na niko ndirakwira faru ndirakwira maundu ma mothe makorwo hakini citu makorwo hakini citu ucio arona hapo akahanda ungiarona tugondu agathia kaiga tugondu turi agenyeki ungiaga kamucio karigwo ati kahandu haha hangirangirwo mucio hana uguo no ngekugara kenyeki nene hei agatugutira ng'ombe maundu ma mothe makorwo hakini citu
So mundu agioka gwaka haha ri amenye oka itura rina majirani na no wega ningi ona mamenye ati pati andu aria ingi maragura haha meja wa bururi. That means you can imagine indo iria tareke inde mwire by the way ona meja bururi nyumba iria maraka tondu niyo ingi maragura nginya tairo na aterazo kuria mishiria mararekia Kenya ai sio mchezo ne meshi ne gwaka maraka meshi. So ndira imagine magiuka ma set pace tondu already jirani aria me hau indo iria makite ni urona aya nioki kogo ta imagine aria ange nao twarehe haha kire meko ona ndega gishu atari baruthi mundu wa mbere uri kuingira ku hana tarenda kwambia gwaka ri no nginya majirani magoka kumuria we nu urenda gwaka kikundu guku tondu ungirora guo mambite kwibanga ri hari no ndungithii gwaka moke mambe mamenye ni kio bangite weke tuone plan yaku muone kana nyora biti guko wi thiini wa kairia kau kao tondu nyona ni wakambitie kwibanga kau ne kadunda no ni na kire kirangania ri no na ri ingiriro kwa njau ni getho kinya gate-ini haria wahura kona uguo yani mwana one gwake na mwana one gwake koguo no ki na ni ningi haria gate-ini ugithi kuingira jirani ni akite koguo afu hena kaundu we kabarabara we hundu hasetetwo we tore wingagira estate we koguo no wega we oragiciragia ni urenda gwaka mwaka uyu na ningi coke umenye gitengera ti kundu oro uguo ngiandarite tondu ngona aruti aingi a thirikari aruti wira thirikari aingi ao mendete gwaka gitengera. I don't know direta hota ku understand na matimakagio na ni jamu ira akoragwo kuo tene express witanoka they are still okay. Oguo ndĩreciria no wega ũgĩke mathabu ma gĩtengera na ndikane ũyũ na gĩtengera nja nĩ gwake mũno. Ũngĩrora estate iria ciĩ nja wa gĩtengera haha Thiriba ũkĩingĩra no ĩkwĩre ona ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kwae gwakwo mall nene mũno. Ona nĩ gũkĩrĩ Kitengela mall no nĩ kũrabatara mall nene mũno makĩria gĩtengera. Na actually andũ arĩa meciragia kũ-invest na makĩria to gũikara uka gwaka indo ta mall gĩtengera nĩ kũndũ kwĩna corona ni no gũkũre na njĩra nene tondu nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ndĩreciria reason nĩ tondu gũkĩrĩ na university nyingĩ. Ndika nĩ handũ hena university nyingĩ nĩ hakoragwo na chance ya gũkorwo na hanene. Tũkĩaria ũhoro wa East Africa University, tũkĩaria ũhoro wa Islamic University, KAG University, Umma University, International Leadership University, Proposed Tangaza University na mundu gwitwo Karo ndarakĩnjiria arathoma kũrĩa Management University of Africa MUA ĩrĩ hau mbere. In fact hau kĩcanju ati nĩguo araji Management University of Africa. Rĩu ngwĩciria gĩtengera nĩ hub ya gĩthomo. That means kwĩna arutwo aingĩ mũno na nĩkĩo kũndũ kũu kũrakũra na ihenya ũguo. So kũgĩkorwo nĩ ũrenda kũingĩra kũrĩa Mansion Arcade Kisaju, please join them arĩa makĩingĩrĩte kũu na ũkũhũra namba ici cia 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 wali na Mr. Maina na taito icio nyitete nĩ cia kũndũ kũu. Koguo no ngenda kwamba gwĩka search no gwĩkĩrio copy wĩke search ũngĩenda gũtwarwo gũtirĩ kĩndũ gĩcama mũno makĩria to gĩtwara mũndũ kũndũ ta kũu tondũ nĩ kũndũ kwĩ busy mũno makĩria. Koguo arathiĩ kũndũ ũngĩenjoy na nĩ kũndũ ũngĩthiĩ anytime na nĩ kũndũ nginya tũngĩgũikĩria pini ũthiĩ wĩtware wĩ wike na hatirĩ handũ ona hokũra. Na ndĩreciria barothi kuma Nairobi gũthiĩ hau rĩ ũgeta express way rĩ ndĩreciria nĩ less than 45 minutes. Nĩ handũ hakuhĩ mũno, nĩ handũ hakuhĩ tondũ by the way umĩte Westland rĩ yes ni less than 45 minutes. Umĩte tiga town rĩ Westlands. Umĩte Westlands. Yes. Na in future akorwo he kũndũ gũgũbatara ku expand ũbara na gĩtengera because until today ni gũkora kajamu rĩingĩrĩro-inĩ na taũni-inĩ gatũ barabara ya gũthiĩ na mangekĩrĩire gatagati na nĩkĩo ũrona na ndĩreciria nĩkĩo gĩtũmaga by the way ona gĩtengera thiĩ tambũrũkĩte nginya Isinya nĩ ũndũ wa barabara ĩyo tondũ barabara ĩyo no ĩkumĩrĩrie Tanzania. Barabara ĩyo thiĩte ĩgathiĩ nginya Tanzania. Koguo nĩ kuga
na no githiete nginya Kajiado koguo etwikanitie gathie gukurite gukurite guthie kumire nginya Kajiado na tu mo takaro agikimikiragira ndeiro na thaici turari uguo ari ohara ogite management university ngadi ari karo tondu agite na guka muru ndamo twika serious twiko out wira Kajiado ucoka wake kamuru ni twendie kamuru ugure Kisanju Tothia wira nayo ni advice ya muthuri amethikiriria pure ni tondu riri riu ndungikuika Kajiado akaraini ni no ragera ndio kahinya ra guthikiriria na menye kwanja kuma Kisanju guthie Kajiado ndireciria huthirite ndagika nyingi tondu menye woima Kisanju uraingira Isinya uma university ukaigira Kajiado in fact ndagenira ndagika 30 guthie wira Kisanju less than 30 minutes guthie wira ukwenda kuhuthira ithaa na nuthu kana mathaa meri kana ukwenda kuhuthira ndagika less than 30 ici kiaco akorwo agithoma ukwenda kuhuthira ndagika nyingi barai kana ukwenda wakinya gwaku mucie tene nigetha ukona kinya mathaa ma guthoma we no gucagura ni ndakuhende to hurire thimu taito cie tayari ukenda gutwarwo site ni no gutware Mr. Maina no agutware o anybody so chaguo ni lako twaririo ro riu na ucoki umenye wona matuhurira thimu tokoro hiure ugure ndagutwira ure cito tutingi accept nikio turenda details icio ingi cio tutiraciheanira haha tukore ndwi mundu renda gwaka ni mundu wina kioneki twaririe twaranirie tubangane na wewe retigiro menye guo turagia ukia mucie no korwo tureteire warie tuthiga thabari nawe ni kindu etha ici andu maimite fasting mena mwaki muingi muno kuguo ni maramenya ati kiria giothe wahutia no guthie kirathi na nigetha ici ri declarations yani uragithio kaigirira deposit ugacoka igirira declaration uracigirira na deposit declarations icio anu ni gwira ni the witness wa kaigirira no kadikiria ukioi yes mundu no reke ko declaration igana rimwe no abiria na 50 no abiria na 50 ngumuna igana no simotorie kiabiria na 50 abiria na 50 ri na abiria na ireta istia warfare so to mona cia biashara atobiri ona cia biashara no arikigana wewe jero arikigana na niwe gatondu ni muramenya raini yakwa nigetha ambia ndikirie nginya ndarigiagwo ni macabia one bye koja hena sabia ugiete uko na manito go badia ma we alikuwa uri afatara iria cia kwereria voices iria ciaragia tiri-ini icio declaration so mama macabia no ahũthĩrwo migambo ĩrĩa yaragia tĩri-inĩ kahinga koja barothi we gugutuma kwa sabia witagwo badia ndatira ngerĩra ke ũmũthĩ aje ne kũhũrĩa thĩ na hũra na mũhũrĩa thaa thita rĩa mũico anjĩra njĩha njetereire taito na gũtirĩ thitima tamuria ati taito ĩrafektwo nĩ thitima atĩa na nĩ nyumu andu aria othe maragwete kuria turarigiririe kuria maripwani taito cianyu ni obadio unyitite kogo mutige muhotha hothie bara mumenye ni obadia unyitite taito na riu athaka tuguthie koguo tuguika guo ofici gwake riu handu murabatara njaririe tiri ucio je obadia tiri ugwathe riu thire ni ati ugwati uria gicibanire guo kinto cio tiri no guthuke ahu ina ndio matamakaga gae gutumira ruci ona thaa thita gukorwo nayo no na kwira guo thimu akoya next week umuthi thaa ithano akunjite gukorwo nayo ndahura thimu yake ndanoya ndi muhuri thaa ndanoya ria muico na muhuri ya ngatha 10 tutanaingira haha anjira ekukwa rijithia ni kuria thitima ugathi urakarite wiga nake athi ukona ngariri ringu nikira kura kari no ndari ku ukahorera no wobadia to niguka ofici gwaku we gukana kuburi ego to hijo ofisi ebora ta witu anyway thank you so much mundu gwitwo Regina Dio ni kiweterire na ndrenda wake haria Kisanju koguo ni gubatara mwarie na Karo nigetha muriganie Paninda Benjamin sahi hapo zimeisha nitaambia next season tuile season hiyo wege jina yake huteka ndwe brought number 1 yako ore ya Shiro Gardens yale yake
ĩrĩa ĩhetũkĩire bara-inĩ ũguo yaramire yekĩrwo rami karahutĩka we okay rĩu ndokũire na gũkena okay anyway we Eunice tigananie the barothi ya God advertise ona korwo nĩ mwana nĩ ũkũmwenderia no rĩrĩ ndũ kwĩra mũndũ marĩ hakie mahĩtia anyway kwaja Eunice rĩ ona tareke tombe tũmwarũke Eunice agucagucia gate haha tũkũria kĩũria tũkũria atĩrĩrĩ tono kũigua tũkĩendia buroti rĩ ona ĩno ya Kisaji ũrenda kwetũkia bado by the ana ukore ndakite kwanza tukwambia uthuthuria ndio matakite tuli magwetaga ha one by one tutu ha turenda mwake na tukore Eunice weteyo gakirwo nu bethe ni ari mundu ari mundu mwire bere no turire bere tuduwe ni mamwiraga ndeto icio ciothe ithuĩ ndangĩtwĩra no ũkorere Brenda nĩ ũyũ na angĩtwĩra no twĩra agũtwĩra uma biũ no kone ihoe nĩ one of the prayer point ya mwaka ũyũ Eunice macaria tũrakwarĩria na tũrarĩ fasting tokorwo point ile yarugamĩtie yage mũndũ bano na no ameruko je no agĩna mũndũ rĩu okay abaginya akore Eunice agũrĩte nĩ agwaka no nĩ Julia Reverend ka nĩ wega mũthuri gwaka kĩake kũrĩtwo na mũtumia tondũ handũ mũrutani wa tũthomithagia handũ athiria gĩaka arutirwo kũu ritha itakĩrwo kĩoe nyũmba ya kuthi no mĩo cio nĩ cio barothi atekire atĩa ariwe nyũmba yake tũkwathie rĩu rĩ ũguo na igoria atĩrĩrĩ nĩ wega mũthuri maikania na mũtumia rĩ nĩ tuge madamu nyarĩ ikaragia gwake maikania madamu rega kwĩrwo ciake kwa cio kwa mũthuri ũyũ akua sofa set gĩtanda kagas mũndũrũme tetha nyũmba no ũgũre indo tetha nyũmba no ũgũre indo nĩ no kodĩ no hoti cio mũnene thiĩ ũhoti-inĩ waku kamũikaragĩre sturu ũkĩmenya nũ ũgũrĩte ũkĩmenya madamu ũyũ tondũ ngwĩre he madamu Ngai arathimĩte no ndaĩ na mũthuri no we rĩ ndũrakĩna nyingĩ gũkĩra mũthuri exactly rĩu rĩ indo ici handũ mũtwara kwa auction tondũ auction magũra atagũte rĩ ekĩre karori oke nacio gwaku ona ndũgathuikara gwake we kombora kanyũmba oke nacio mũikarage nacio gwaku mahĩtia me kĩũria kĩu nĩ ndorĩtie mũtigaire Betty Bayo twaragia mũno na agĩũka kũhika rĩ nĩ akoretwo aka ngĩmũria atĩrĩ ta rĩu nyũmba ĩyo waka nĩ ũkũmĩ na mũthũno wa hika rĩ rĩu nyũmba ĩno kũrekereria biũ atĩ mũthiĩ na rĩngĩ mũthuri ndangĩte mũthiĩ mwakombora ĩno ije ĩno nĩ gũkomborithia thiĩ kwa mũthuri kĩkũhika ndahika mwĩrĩtu akĩhika batiĩ gũthiĩ in fact ndĩciria batiĩ gũthiĩ ũguo plain na nguo cia mwĩrĩ indi nigetha nginya oyaga mũthuri ũyũ no ritũ nĩ wamenya mũtumia angĩũka na indo he kaũritũ karĩagaga arĩkũraha karigũ rĩu we mũndũ andeithagia atĩa nĩ ta mũtumia atuĩte itua rĩa kũrĩhagĩra mũthuri nyũmba mũraikara nĩ mũtumia ũrĩa harĩ atumia gawe barothi no nĩguo ndagĩrĩire gwĩcirio na niĩ barothi ũguo rauga agakorwo atĩrĩrĩ ena hoti nginya akũgũrĩra ngari we ũthiage nayo the witness ndano ikihorerio bara kũngĩhoteka ndĩrecia barothi hakiri ciaku kĩrĩa cieka rĩ no ateng'eria cĩra basi icio ciahoragĩrio bara tũrauga ya mũthuri na mũtumia harĩ iria ihoragĩrio barabara okay na inyuĩ mũtikanahĩtanie tondũ ũmenye niĩ he mũtumia ndoririe kĩũria ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia na mbeca ũgakora nĩ araigua gũtuĩka kĩongo kana nĩ arekora mbatire mũtumia ũcio njĩti kwenda twendaga ngũmenya gwĩka responsibilities nyingĩ nyũmba nĩ igua ta wĩre ya mũthuri na nĩkĩo ũkora mĩcirĩte ĩyo ũgakora mũthuri akinya tene ndangĩcererwo oticacererwo no ũcio mũtumia ũrenda gwĩka ũguo rĩ niĩ no njugire hihi he handũ arathiĩ ũguo agakenda gũkontrolwo nĩ indo gũkorwo atĩ tondũ nĩaiguĩte na mbeca tarũenda gũkorwo arĩ kĩongo ũcio nĩ mũndũ wa controlwo nĩ indo tiga ũguo ndũmorie kana no metĩkĩre ũmũthĩ ũyũ kũhikĩra mũthuri ũtarĩ kĩndũ ndũmorie wenyewe mũige makĩria barothi mũndũ ũrĩa wĩna mũbatara mũthuri piũ rĩ ahikagĩra mũthuri nginya ũtarĩ kĩndũ tene ti thaa ici nona mami nĩ mangĩekire ũguo na matũranie thaa ici gũtirĩ ũngĩtĩkĩra nginya Eunice macaria
oi akwira ena ga story eno ogenda kurehera ithaa ria keri ria tabarire no ya muthenya wa muthi Thursday wi mwitikirie gwika uguo no urehere ithaa rimwe no urehere Thursday igiri kana mweri mugima kana mieri iri kana mieri itandatu ona kana mwaka wi mwitikirie gukorwo gika uguo koguo iko wi hana ni wenda kurehera ithaa riu ria keri no utwaririe kutukira 0798 008 008 008 008 nigetha tukihote kwaraniria na niguonete Eunice Machene ukugite Farothi end month nigatuma kindu kinini biu wongerere hari ithaa ria keri ria Reverend mundu iga kindu kinini biu nyo kongerera biu ugo nigatuma kindu no ndugagite kinini kana biu ugo nigatuma kindu nigetha Ngai akuhe ona makiria koguo thank you muno makiria Florence ni nguonete he kindu gwikiti ndiameka ni kia ithaa riu ria keri ni ukunjira eni na he kirio ni zio kuritia haha gia story direkite kuria mwena wa kiria wa mukuruini na niguo ni Mr. Maina tucoke tutanarikia giki no tuteithie ndioi ekuritia Farothi kuria urahari mukuruini uroigire ati muthuri ucio wikaraga nyumba ya ciari kiugi kuyo ti wega nie kai dietekagia iondo icio nyingi cia ugikuyu na ndo mateithie ta mucokerie kiu to nie kuringana na njui kiu ni gigwitu na Reverend tukarie gireta piu rikendega ni gigwitu twitikitie atiriri muciari angiko ni ahurukire nyumba yo yake ndingikaru ndungicoka nyumba eria muciari waku araikara atone ahuruka ni Farothi no njuge atiriri undu iria ngokora wi tofauti kundu na kundu kundu maundu makomatiganite tondu gikwanyu no korwo niguo gukorwo kuhana no kundu kungiri mundu araikara nyumba ya ciari ri ko ringi ti mugiro aciari ringi airitu ni mathire makihingana kuu uguo mwanake ura watigirwo ri akorwo ni goya muci uriku no muci urio ko ngwiciria gukuringana riri na o kundu ra guthia na mbere tondu umenye watho ucio maita maingi ndionaga uki affect airetu maita maingi athuri nio meragwo mundu acokaga gwa ithe no ti watho ni unduire well tatua ta gukutaoni Farothi thaa ici ri gukutaoni undu ucio no apply yes gukutaoni nitoria riri gicagi twakagirwo nyumba ya kugimarira no Nairobi mwana agimarira Nairobi wikaraku taru na tene kore na thingira muthuri ikaraga thingira na tumagate taru daisi tugicokia nyamote icio so kora tandu ni tora upgrade oria ndukora ko he maundu tuthie to upgrade taru hindi daisi ri kaka kana kemaruagira ku ugu tauni nyumba cia manya na by the way no kirega tumire ndehe topic iyo ri family yo ina ciana ithathatu ciena wathe no gakora nginya mwana wa muthuri ucio ri onake ni agia ciana ciena wathe so ni ndagerage kumwira atiriri mageria no menya he mathina muonaga mukageria gwiciria gwe kugia na meciria mwiyurie ni mwana wa indo cia ruracio kana ni hi ni gukura ikara kwa muciari yari part of tundu turi hi magibati hi gukirora kwa msama ino ria ku sio ate ile muhujia tu hele ni yake kana muhujia maurita macio mundu afati gwika atia especially such a case tondu ni undu turageri kurora tano first born ule wina wathe na 47 years no gakora nginya muiritu wa muthuri ucio twana twake twerera hiru bandu twina wathe ndina kiuria Farothi first born uyu ri no amundu wikara ku muci ucio nena 47 years na aikare ku aciari ake mehera baba wakuiria ngana 18 na 50 kindu mamu wao no warakuira recently ku wena 47 ri aciarirwo ku na no first born kadiga na to icio ndiko ta withiria ni cia ndituheire
ndikĩũĩ but niĩ ndamerire gĩ gwitũ rĩu nĩ ũheaga mũndũ guidance kũringana no wega gũgĩtuĩria makĩmenyekana gĩ kwao rĩ nĩ wega tondũ no maũndũ ta macio rĩ no ta rũracio ũgakora ta kwa mũtumia waku arĩ nĩ mũhĩrĩga uga kĩrĩa gĩkũrutwo no gwitũ ti mũhĩrĩga ũguo andũ marĩ o ũrĩa metĩkĩtie kwao na maũndũ macio o toguo tũkugaga ma mĩgũnda rĩ no ma-affectaga mũndũ on the other way nĩ gũkorwo nĩ barothi kũringana na tofauti na mũndũ ũrĩa akoragwo rĩ no ũkorwo na interpretations nyingĩ mũno interpretation ya mũhunjia ya athuri arĩa wĩiguaga maũndũ ma ũndũire no ũkorwo na interpretations nyingĩ mũno kwanja ngĩkora ũndũire ũmenye mbũri iria ngĩthĩnja ngĩthĩnjithio nyingĩ mũno rĩu ũkiuga ningĩ ngĩthiĩ ũguo agũthĩnjithio mbũri nyingĩ mũno na nĩ ũgũthĩnjithio ingĩ coke ikũrĩ coke cenjio kuma thutha ĩtwa nĩ tũkonete ũkĩragwo cihe marĩtwa nĩ cikinye marĩtwa ta thikũ ici igĩire rĩu nginya nĩ ta cia ng'aragu thikũ ici nĩ ng'aragu itirĩ na meaning kwenda kũrĩa ũrania na mbũri handũ hothe mũgathĩna anyway atũgĩkinyia hau rũciũ nĩ Friday rũciũ twĩ kũrĩa Zoom Friday ndarĩ kĩrathi Friday ndarĩ kĩrathi kĩrĩa ndĩreka thikũ ici rĩ nĩ ndĩrakorwo rĩmwe ndĩ kĩrathi no ndiraria tondũ ndĩ bara hĩndĩ ya fasting nĩ ndĩramũira gũthiĩ mũno no rĩu niĩ ndĩ mũthii ndĩ mũndũ wa ũtukũ rĩu nĩ kĩrĩa nĩ ũthiĩte wega rĩu kĩrĩa rĩu nĩ ũthiĩte I can confirm nĩ ũthiĩte wega baruthi mũndũ ũngĩmenya mĩthiĩre yaku mũndũ gũtũma njorekete ndĩ ya mũru mũndũ ũngĩmenya mĩthiĩre nyũ cenjetie rĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nawe maita maingĩ rĩu niĩ no njuge ndakũrora ũguo gũkũrora ũguo nginya mwĩkĩra tũmaũndũ nĩ ũthiĩte wega Ngeria ndeto icio andũ watu gũciria atĩ nĩ hĩndĩ wacenjia aca tu tũmaũndũ tũũru mũhunjia ti maũndũ moru yes mbere ĩyo rĩ tũrathiaga kanitha Cephas igĩrĩ akoma pa na akauongererwo ĩngĩ no thutha ndĩrona he maũndũ mathiĩte macenjetie kahora rĩu nĩ maũndũ mega ti batĩrĩ maũndũ moru acenjetie nĩ maũndũ mega ndĩmũtengeretie mũno ndĩrenda nginya acoke rĩu gũthiĩ Wednesday na Thursday iria thiaga ciothe ũmeru atore icio nĩ ũguo rĩu niĩ ngiuge atĩa rĩu kaĩ ndĩna mũrata angĩona agĩthiĩ maũndũ marĩa mega tiuga na gũkena kana he kaũndũ ũrorĩra arĩ ũhoro wakwa atĩrĩrĩ ndĩrakwaria waku ngũkĩaria wau na nĩ mũrata wakwa na toko angĩũkĩte nĩ kĩrĩa ũrĩa wakĩrĩ tũngĩhingũrithĩtie eni toko hau nĩ fasting tũrabata tũhingũrithie mũndũ ũrĩa ũkũgwetaga toko nĩ fasting Obadia by the way ũcio no ũkũbatara kũmũhingĩra by the way Obadia ndagũthiĩra fasting onako nĩ andũ igĩrĩ onako nĩ andũ igĩrĩ Obadia nĩ gũthiĩ fasting nĩ ũndũ wako kama anegeta itumbere aliona gũtena hingo rĩu wajiri mũndũ akwĩta atĩrĩrĩ tondũ thi abs yake ta makandara maka iwe thiku mwena nginya pressure akarelax wega nginya mũkaru ndikĩtũ gũtũteng'ere na akamwĩra rũciũ tũjoini Wednesday na Thursday Wednesday na Thursday kinya Friday Obadia no nginya nena nyamũ haya rĩu maũndũ kũhana ũũ no imagine mũndũ akwĩta nĩ niĩ weka ũguo ndĩragũthiĩra fasting yes kaba ũrĩkie mbere ndũgatuĩke wathirwo fasting we mwenyewe no ndũkũmwĩra ũkuona mbia kũhĩka maũndũ akariga ũnginya yake nĩkĩ atũma hĩke wĩra waku ndiende ndĩmwene kũmũthira fasting tondũ nĩ njũ ndĩraigua no kaba agerie na ihenya nĩ kaba agerie na ihenya ũtanathiyo rĩu rĩ family yo rĩ turathiĩte mũkũrũ-inĩ nĩ tũgacoka kuo next week nĩ wega ngĩhe andũ update tondũ maronire story ira na nĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno na tondũ mena space mũthuri ũcio na space nĩ tũrigire nĩ tũkũmakĩra nyũmba no ti nyũmba nene na ti nyũmba ya ihiga no tũmĩoe na kothi igĩrĩ ĩcoke ĩkĩrwo mabati kana mbaũ mũthuri ũcio ndĩmweherie kũu kũrĩa kwa ciari tondũ nyũmba ĩyo ya ciari rĩ nĩyo araikara na mũtumia wake na ciana icio ciothe hakuhĩ 11 na nyũmba ĩyo nĩ bani nona gĩcagi ũrĩa twakaga nyũmba ĩgaturwo na rumu extra ĩtumĩrĩirwo karumu haha mũico-inĩ ka magoko nĩho airĩtu maraikara kona ĩno ĩngĩ ĩgatumĩrĩrwo kanyũmba kangĩ ka magoko nĩho anake acio maraikara rĩu nĩ tũronirie atarĩ mbica njega
koguo nitugathie kuo next week na koguo aikorwo no ubatare gutuma kindu nigetha tugi support family yo no huthire namba eno gwikirwo ni producer screen ni 0718 443333 na beno yako hali reception na secretary koguo na watuma no umurie kana ni cia kinya na ni egukwira 0718 443333 na misamina ni gugwetha muthenya umwe undu ari mwena ucio ti haraihu haha Murang'a town it's around 20 minutes nituguthie na ningonekana alafu baro ni ngukwira no kimakagira ri ndireciria kurukuro gubatara mahoya gubatara mahoya I don't know because ni go they a bit reluctant tondu he kigore veredia njirire tau ndangĩwĩka deliverance ũtetwarĩte kanitha-inĩ uge nĩ ndeko deliverance ndũngĩthiĩ na mũhunjia uge amahoere ũtoĩ kana family ĩ okay na ũndũ ũcio so nĩ ngũ have kũmoria and if they are okay then tondu no ameno no mũthuri ũcio nĩ akenire mũno mũthuri ũcio igire nĩ anyuĩte njohi mũno no nĩ akinyire handũ akĩhonoka haya ithe wa ciana icio akinyire handũ akĩhonoka rĩu nginya ũndũ ũcio thaa ici ndawonaga harĩ ũndũ mwe hĩndĩ ĩyo atarĩ mũhonoku nginya nĩ anyuaga nĩ stress no kuma honoka rĩ ũndũ awoya tarĩ ũndũ wa kawaida na akĩgĩa na thayũ rĩu nĩ angenirie nĩ ũndũ ũcio koguo if they negamoria if they are okay then nĩtũgũkĩhoera kũndũ kũu before twambĩrĩirie gwaka na thengio no nĩ okĩte wega nĩ gũtwaranaga nawe okay nuga nĩ njũkĩte gata ndirarĩ mũru rĩu pointi rĩu ndio kũnjĩra harĩa mbere ndirarĩ mũru rĩu nĩ njambĩtie gũtuĩka mwega mũndũ mwega nĩ nditũ ũmenya ngoro gwĩka njingagĩrĩra nĩ iguo nĩ ũkũiguaga Yero mole kemena hakiri mũru atĩ nginya ũgarũra nyagĩũkĩte wega na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa ndikoni kũrĩa gathĩ-inĩ kwao nĩ mũkoraga ngĩti-inĩ na kanyamũ ga kũrora andũ karĩa gagũcanjia ta soja ĩkĩrĩte igoti no mena ndukũ ici andũ nĩ kũrathio kĩrĩa Mombatha na mũndũ akanĩrĩrwo nĩ FTO nginya kĩrĩa ota gũkorwo gũthiĩtwo Mombatha gũkĩrwo nĩ FTO ndikoni SG nĩo maraigatwo ũguo nĩ ma SG maraigatwo ũguo undaetwone ũgwĩte na kĩrĩa ũkĩ-address the nation taigua rĩa Eunice Macharia Obadia alitumwa na Elijah akamuite bwana yake Jezebel Ahab ni huyo au ni mwingine maandiko ini Obadia ati Obadia alitumwa na Elijah akamuite bwana yake Jezebel Ahab ni huyo au ni mwingine reke nyambe ngurie baruthi turari horo Obadia mũrũ anyine ta gũũ ũtũneaga ngari nĩ Elijah haya etagwo Elijah nĩ Elijah abo atige ũrĩa ũtũneaga ngari twathi kũrĩa nĩ Elijah ko utuĩrie na Ahabu ekuo ona Ahabu ekuo nĩ Ahabu kana omutathe Ahabu ari okuo we nĩ wabatara kwĩhinga ũguo ndetĩkĩra Thursday and Friday Wednesday and Thursday tukarekeria haha tukarekeria haha nĩguo twarekeria no kadirikania tukarekeria haha toguo twarekia ukadirikania no nĩ wega bathĩ nĩ wega kuga ũguo ndaguo tondũ arĩrĩ nĩ ndĩũĩ nĩgetha tũraragia discussion ĩyo na andũ akũrĩa gwateraco ĩ ona ũmwe haha no nĩ kũndũ ũcio ũkĩmũhinyĩrĩria ti mathaa 24 atĩ niĩ rĩ ndakwĩra ndanekora ndĩhingĩte ngacoka ngathiĩ ndarĩkia kũrĩa ndahũna wega nganyitwo nĩ gatoro ngarikana nĩ ngwĩhingĩte nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre baruthi let me tell you level yaku na yakwa no tũkorwo twĩ tofauti na ũndũ ũrĩa ũngereithia mũno rĩ nĩ ta ũrĩa mũtungatĩri agũteithirie akũnyita guoko agũtware gathabarĩ kau ona we rĩu no ũnyite guoko nĩgetha ũndeithie gũthiĩ gathabarĩ karĩkũ niĩ njĩtĩkĩre rĩu gwakinya nyambe ndambũre maguta maku igũrũ rĩakwa rĩu njĩtĩkĩre ũnyite guoko you walk with me no rĩu ũmenya no ngũnyite guoko no ndingĩ kuma thutha hatirĩ na thĩna niĩ wanyita guoko rĩ kũu kũngĩ nĩ ngwĩhota gwĩtwara hatirĩ thĩna bata no mũkĩrie 6 oguo that is it
ma decorations ida ni uguo no ngamba gukuhurira Tuesday hwaini murere rucio na tiwe hurireria biu ati utura roka fasting kana ati ukire kuria bai no ego mure ona mundu hurireria kwaja wajagia kuhota hau by the way kuhota hau ona rahenia u gitindire henia endeyo so ngakuria Tuesday hwaini nigetha nguhariririe wega na ngwire indo iria utabatie kuhuthira tondu ona nginya nyama tutiriaga thikũ icio igĩ tondũ ndio nĩwendete kanyama koru ona nĩ nĩendete kanyama by the way na ikuhindu turarĩ kwaja gagũcina kwaja gagũcina yakwĩra nĩ kũruta igongona no tareke kũmakie no na hĩndĩ tũrathiĩ gũtwendi wanu mĩrĩ ĩrakinyĩte handũ ĩkamenyera ona ndũrastruggle acio tũstruggle thikũ cia mbere andũ arĩa tũtakĩmenyerete kuma hau no na kinya istomenyera biũ nĩ ũguo he mũhunjia ndathikagiria akiuga atĩ we-rĩ athire mĩaka 4 no twathire kĩrĩa ehingaga 24 hours for 4 years na nĩwe no ũhote tondũ tarĩu andũ arĩa tarĩu family ĩyo ĩragire family ĩyo ya mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna rĩ marĩaga miru ĩmwe just one meal ati fasting mari no marĩaga miru ĩmwe nĩ ũndũ wa wagi iwe wĩna cio kota ngĩchuzi uge mwaka ũyũ wothe ndĩrĩ ya miru ĩmwe ndĩhinge na miru ũkateithia mũndũ ũcio ta ũcio ta ũtogire miru ndũbatiĩ kũrĩa ĩyo wĩhinga batiĩ gũtwara mũndũ ta ũcio karĩa no menye still ndũgũgĩkorwo ũikarĩte atĩ ũguo atĩ no nginya ũrakĩhoya nĩ ũrahoya ndũngĩkagio nĩ andũ ta Obadia rĩu acio magĩkũũmĩ walk over agĩrĩirwo nĩ kĩaruta wĩra waku niĩ nginya ndabia kũiguĩra Obadia tha niĩ ndabia kũiguĩra Obadia tha reke tũrĩkĩrie hau kũguo rũciũ twĩna Zoom class hwainĩ kuma thaa 3:30 na ndatigire waremwo nĩ kuma Zoom atigire arema kũhingĩka tukĩremwo nĩ kũngeremwo ngiuma ngĩmũtiga andũ makĩrega kuma nĩ roimire na nginya andũ ngiuma mabacirũ marutwo ũmwe kwa ũmwe ndagwa tekinoronjĩ ĩndĩ koguo rũciũ thaa 3:30 na ningĩ rũciũ rũcinĩ kĩroko tũkore kuma thaa 3 nginya thaa 7 good na uko nenda guthi kuona reverend please onokorwo nduri na fear ni wega kuhurira mundu thimũ akuhe tondũ ya mundu wetu ngituma ku for the last 1 week na ndamuri oke continuous kama hana fear ntamtumia tondũ nike mundu ateithike ndukegwatie fear ukore riri wona mathina maingi ni undu wa kiugo fear etia murata ukimwira wathie kanene kuhoerwo ri kathe mutumia urangorire niri ndi Tuesday tukihoera andu aruka muhunjie nie ndoka kagongona-inĩ Ngai nĩgetha ndirikane ndĩrĩmonete maita maigana ona aruta jacket yake mũtumia kajaketi gakuru atĩ akahotha kĩgongona-inĩ atĩ akahotha tondũ we-rĩ ndĩamũria atĩrĩrĩ andũ mareha mabata indo ihoerwo ma certificate ti wende na kĩndũ kĩngĩhoerwo we ahotha jacket yake ahũthagĩrwo kanitha-inĩ ona kajaketi gaka tũrĩa twamĩramirwo watwona tũrĩa twamĩramirwo kuona gatingĩhũthĩrwo ona nĩ gatarũku ndiramurorire ndauta ngirisi gana na moko oya jacket yako piwige biashara tando kado moka kanitha-inĩ to mahoyo marabatara ubatara umuteithie nginya biashara wow anyway so thank you so much mukigea na mahinda mega tucemanie kuria Mansion Arcade andu magiaka mĩciĩ ya gũikara mwaka ũyũ andu no nginya maikare kwao koguo twaranirie getha tukibange uria ugutwarwo nigetha ukone. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo,
Anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.